Wode. Yes. Nĩ Joy wa Macaria. Yes. Nĩ Jomo wa Nyathira. Ĩĩ. Nĩ Karwĩmbo. Ĩĩ. Nĩ Njũgũna. Yes. Nĩ Jeff Kuria. Ĩĩ. Nĩ Nyox wa Kata. Hello. Kamau wa Kake nĩ theru. Yes. Ndĩihũrĩte muku. Yes. Na maũndũ nginya marĩa aragia rĩ, Yes. maragia kana aragia maũndũ marĩa Ngai arenda kũigua. Amen. You get Amen. it? Ah, Reverend wa Karende. Ai, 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 ai. Anyita. Ndiarĩ njũĩ atĩ no ũkinye handũ ũhunjie. Ah. Ngai. Atĩ meciria make maihũrĩte athingu. Oigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo. Ndarĩ ũhinga. Kana muku. Ngoro yake nĩ theru. Ndarĩ muku. Aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Acio othe acio nĩ amemereki inoro. Arĩa me Citizen. Na arĩa marathikĩrĩria thaa ici. Nginya anene aitũ Ĩĩ. matongoretio nĩ chairman witũ Ehe. SK wa Macharia Nĩguo. mwĩtagwo mũtumia wake Ĩĩ. kana vice chair Yes. Mrs Macharia, Nĩguo. akina Fred Afune, Ĩĩ. akina Wachira Warũrũ, Ĩĩ. acio othe rĩ Mahana. me haha ngurubu-inĩ ĩno Ĩĩ. yaya mahana Jesu. Hallelujah. Ah. Ah. Ĩĩ. Nĩ twambia wega. Matiraigua. Ĩĩ. Matiraigua. Amen. Ĩĩ. Cokera wa Karende. Ndauga aya Ĩĩ. maratũthikĩrĩria Nĩguo. mahana Jesu. Amen. Tondũ ũndũ wa mbere, Eh. meciria mao maihũrĩte Ngai. Amen. Nĩma Ĩĩ. ũndũ wa kerĩ rĩ, Ĩĩ. kĩrĩa maragia rĩ, Yes. maragia ciugo njega Yes. o iria Ngai arenda kũigua. Amen. Nacio ngoro ciao nĩ theru, Ĩĩ. itirĩ ũhinga Amen. na itirĩ mũkũ. Amen. Very good people. Nĩguo. Acio nĩo twĩ nao thaa ici Na matiũĩ mĩtambo-inĩ. kũhotwo nĩ takĩ. Ah. Ũguo rĩu rĩ. Ĩ nĩ ũĩ nĩ marathire mũthenya wa ira ira. Ĩĩ. Nĩ marathire wĩra. Yes. Rĩngĩ mũndũ arendagia thũkũma ciake, Ĩĩ. arendagia waru ciake, Yes. ararĩ na mĩarĩro yake, Ĩĩ. ararĩ na mwako wake, Yes. ira gũtinonia. Ehe. No tondũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩrĩ, Ĩĩ. ũmũthĩ e wĩra-inĩ. Nĩguo. Yes. Tondũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Akĩũĩ ũmũthĩ nĩ akuona. Onokorwo ndanamatha ira. Akĩũĩ atĩ kwaga ira ti kuga ũmũthĩ ndũkuona. Tondũ ndoĩ kũhotwo. Nĩ takĩ. Nĩ kuga ciugo icio waria wa Karĩndĩ rĩ, mohorio mohoro macio marathomwo athuri mareita rĩ, makeita athuri aingĩ na anake aingĩ Kwanza nĩ gũkĩra Nyĩrĩ atumia rĩ, gwitũ. ĩĩ rĩ, nĩ mathira. Tondũ andũ aya mahana Jesu rĩ kuma ũmũthĩ matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, matingĩita rĩngĩ nĩ tondũ wa kũmenya ona rũciũ no gũkagĩra. Kwanza nĩ athuri tũrarĩria thaa ici. Ĩĩ. We mũthuri wĩ gwaku, Yes. rĩngĩ ndũrĩ wĩra, Ĩĩ. na wĩna bamĩrĩ, Yes. wĩna ciana ithatũ Ĩĩ. na mũtumia hau, Ĩĩ. no manama harĩa ũkoragwo kĩbarũa rĩ, Yes. hatironia. Hatironia. We menya atĩ ũhana Jesu. Ĩĩ. Tondũ we ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndũĩ nĩ takĩ. Nĩ takĩ. Ithe tiguo? Atĩ ira ndũnona, kwanza ũrarokwo nĩ tarĩki 2, Ĩĩ. ũkamenya randirondi aroka tarĩki 5. Yes. No werora mbere na thutha ndũrĩ Ĩĩ. nama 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 nama. Nĩguo. Wakinya mũciĩ mũtumia arakora, Aha. athuri arĩa angĩ no mĩtoka ya maragara, Bas. arĩa angĩ no mĩnyũmba nĩ maraka. Amen. Nawe wĩ haha wĩra waku nĩ wĩikara gĩtĩ-inĩ, Ĩĩ. ndũgakue ngoro wa mathaa. Ĩĩ. Don't give up. Ũmenye atĩ ũhana Jesu. We ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndũĩ kũhotwo Na nĩ takĩ. mũtumia ũcio akũgia rĩ, Amen. mũtige. Hallelujah. Eh. Chana naye mũtakĩũmbanĩirwo hamwe. Hunjia wa Karĩndĩ makũnjo-inĩ. Mũti mũti Hunjia makũnjo-inĩ single waũndi. Hunjia Aca. rikuruti. Reke ngwĩre mũthikĩrĩria, by the way. Tharia Ah, ah, kurutu. reke twarie ma kĩhoto Eh, mwanya, fitina fitina mwanya itiguo. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo thĩ ĩno Ĩĩ. atũrĩ agiagwo nĩ mũndũ ũrĩa maikaraga nake. Ĩĩ. No ũkorwo wĩ mũtumia Yes. kana wĩ mũthuri. Ah. Na manama wĩ mũthuri, we nĩ ũĩ wĩ mwega, Aha. nĩ ũcaragia, Aha. we wĩ sawa, no ũrĩa ũkoraga mũciĩ rĩ, Ĩĩ. wĩra wake nĩ gũkũnyũrũria, Ĩĩ. nĩ gũkũra you are not enough, Ĩĩ. nĩ gũkũria mũthuri namba cigana, Ĩĩ. na ũngĩmuona gũkũ na Ĩĩ. mĩbuto ĩyo wĩkĩrithagia gũkũ, Ĩĩ. na wĩra waku no kũmbana. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ ũraigua ndũraheo thayũ rĩ, Yes. kĩ ũrarũga? Reke njĩkĩre Aijia. ciugo icio cia mũhunjia hinya na rwĩmbo rwĩ haha wa maitũ gwathũka kĩũrarũga wona to kũmunywo njoya kĩũrarũga waticĩrwo maica kĩũrarũga thiĩ ũgacarie thayũ kũngĩ kĩũrarũga. Bas! Ithe tiguo? Athuri makĩrĩ sawa rĩu. Athuri me sawa rĩu. Mahete mwĩhoko. Gũtirĩ rĩu thĩna ũngĩ Marigua ta ũngĩũka. mangĩhikia marĩ othe. Thikĩrĩrio kandũ gakenge. Wambĩrĩria wega. Ũrĩa kwagĩrĩire. Titarĩ we tũraragi nawe hwaĩ rĩu rĩ. Ndirarĩ handũ hega kidogo ona ngwĩciria itirĩ ĩracuka na maũndũ macio ndĩraria ndĩraria ndĩ sober. Okorwo no ũthira ithuothe tũtũragio nĩ tha cia Ngai. Ningĩ kaba wa Karĩndĩ ũretĩkĩra ti mwega. Wĩhake maguta wa Karĩndĩ. Ehe, uga. Kĩra mũndũ wĩho Ĩĩ. tugaga nĩ thingi. Amen. Maitũ Maria no ũrĩa ahana. Amen. Nĩguo ehia meheaga hinya. Wĩhe hinya. Wĩhe hinya. Ti kwĩhe hinya. Ngono iracokanĩrĩrio nĩ ũkamenya gĩbiriti ti gĩa gũthugua matũ. Niĩ ngũraga matu-inĩ nĩ gwitũ ithondeka mothe. Nĩ ũkamenya gĩbiriti ti gĩa gũthugua gũtũ. Rĩu niĩ Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩhũthagĩra gĩ gĩa gũthugua gũtũ. No kũrĩa rũgongo rĩ. Ndagũkũrutĩra gĩbiriti. Ngai. Ah, tũrute wĩra kamothe. Nĩmanye job. Ũmũthĩ rĩ twĩna roho ũrĩa wagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ kwega no nĩ ũndũ twakinya tũrĩ tinakinya 10. Manye mathaa nĩ yaku. Na ira nĩ tũrekire atĩ ira nĩ tumĩte gũtũthiĩte nginya TV. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Baba rĩ. Ike ngwethaga baba ũkatheka. Niĩ ngenaga ndaigua baba rĩ. Baba rĩ addict wa gũthiĩ movie. O nĩonaga. Athiaga video na athiaga video kambĩ. Athiaga twĩraga kũu. Ona agĩũkaga akaremwo gũkira nacio agatũtaragĩria kũu mũciĩ. Akamwĩra. Ngai ndakwĩra Jack Chan ũmũthĩ. Rĩu kwanja hĩndĩ ĩrĩa kwĩna series okaga tũtarĩrie ndweterere rũciũ ndigoka kũmwĩra. Ndatiga kairĩtu gake koragwo arakarĩte Jetiri arakarĩte. Rĩu nĩ kwagĩire mũngũrũrio. Mami ndakenaga to baba okaga thaa 6. Kwanja rĩrĩa kwĩna series tũtionanaga na baba tondũ arĩũka twĩ toro tondũ nĩ ũndũ nĩ series nĩ series Rũciũ. araraga akĩrota nginya na movie icio. Rũcinĩ nginya nĩ agaga mbia rĩngĩ akahũrĩra my sister arutaga rĩ wĩra Rĩmuru. Ta njikĩria 100 agathiĩ akarĩha ciothe. Ciothe movie ta 9 rĩu we no kũingĩra. No kũingĩra. Advance tickets. Nĩ arĩhaga mbere. Rĩu rĩ gũkĩgĩa na mũngũrũrio. Maborithi. Ĩni. Sambaya ũkanyitwo ĩtagwo Sambaya ithuĩ twamĩtaga Sambaya. Ni masambaya sasa. Mũthee akiuma movie rĩ. Thaa 6 ithe. Akĩhatwo hua. Ĩĩ. Thigari. Reke tweterere mũthee. Ndaroka. Nĩ aroka. Reke tũmweterere. Hĩ rũcinĩ tũgĩthiĩ tũkĩigua nĩ kũrarĩ mũcako. Tũkĩoyana na mami na Mary. Rĩu tuoyanire niĩ na mami na Mary. Tũgĩthiĩ kũmũrora thero. Mami nake akĩmenya nĩ hĩndĩ ya kũmũiguithia. Eskidole sambusa. Eskidole. Thero rĩ ĩkoragwo na kamwanya kaigana ũũ. Gakwaria. Ũngĩaria na mũndũ. Rĩu mami athiaga akamwĩra atĩrĩrĩ. Ithaa Mary ithe ndiagũkanirie ũhoro wa video. Rĩu marenda 2,000. Mami baba akamwĩra atĩrĩrĩ. Hang'ai 2,000 ndigũcoka gũthiĩ. Nyina Mary mwanduta ndigũcoka gũthiĩ. Ngũrĩkia series ĩyo. Jackie Chan. Jackie Chan tũratigĩire revenge. Nĩkia revenge. Ndigathiĩ video rĩngĩ. Mami amĩtaga video. Ithaa Mary ta rĩu ine. Ũyũ nĩ Mary. Rĩu ine niĩ ndinathiĩ kũmatha. Baba rĩu nĩ mami aramwĩra ũguo. Mũndũ aragia akehera. Waragia ũkehera rĩu ũkaiga gũtũ. Ũkaiga gũtũ waria ũkaiga gũtũ. Rĩu ũcio ũngĩ nake akaria. Rĩu baba amwĩraga atĩrĩrĩ. Cariai 2,000 icio. Ndigũcoka gũthiĩ video. Nĩ ararire kuo thikũ. Tũngĩgacokanĩrĩria 2,000 rĩ. 2,000 kuona wakarĩndĩ ũreciria nĩ warĩ wĩra mũnini. Aikarire kuo thikũ 3. Kĩgoti rĩ. Na kĩgoti. No rĩu agĩthiĩ video athiaga na kĩho kĩmata. Nĩ ũndũ wayo. Akagĩa pneumonia. Rĩu mehumbĩraga na kĩmwana kĩa manyitĩtwo nakĩo. Nĩkĩo kĩarĩ mũrengeti. Arekio mami akĩmwĩra gĩkĩ ndũrainũka. Kĩihũrĩte thua. Arekirio akĩamba kwĩnogorera hau nja. Ndaigua akĩgamba kaka. Ndarĩ ona riũa. Arekirio auma hau nja nginya ngĩkenania. Ndaigire koguo kaka. Marutire mbeca kũ? Cia kũmũruta. Tũrĩ mami wakumbatire. Mami amwendete. Ana ciro. Mami. Mũthee mami athiaga akauga atĩ ona nĩ ekũra, no hĩndĩ ya mũthee tondũ nĩ athiaga akanyitwo nginya nĩ mĩkora, mami arakĩrĩra. Mami endete mũthee biũ. Athiaga nginya ĩ baba e mũrwaru, akĩaugire nĩ arwara hanini, mami araraga akĩhoya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mami atwĩra tũnyitane moko twĩtanĩre mũthee. Ngahoya atĩa? Ithuĩ twamenya, by the way, ithuĩ nĩ twamenyaga mahoya ma mami, twamaugaga ta kwaya tondũ nĩ tũĩ ũrĩa ugaga. Maugaga atĩa? Ahoyaga ũndũ ũmwe: Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesaya. Masaya. Ĩĩ, nĩ Mesia Yashua witũ, tũhoyaga Mesia Yashua, nĩ tuoka mbere yaku rĩu twauga Nĩ twaigua mami. rĩu akĩrĩkia twamenya arauga atĩrĩrĩ, nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Mesia twahoya na twacokia nga. Ũguo nĩguo arĩkagia. Na nĩ twamenyaga ahoera baba, akũhoera next irio, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ahoere bũrũri, ahoere atongoria a kanitha, a thirikari, amahoyagĩrwo ũguo. Ahoyagĩra- Mahoya gwitũ mahoya o ndagĩka 30. Ahoyagĩra mzaya atĩa? Baba, we nĩwe watũnyitithanirie, nĩ wamenyaga maũndũ ma ikeno ciothe nĩ magoka, gũthiagwo bindiũ, gũthiagwo bindiũ na cirĩrĩkaga thaa 6. Ndigũkiuga bindiũ ithire ĩ, no reke irĩkage tene. Ithe wa mĩrĩ ndaronana na ciana, ona niĩ mwene no ndĩmũbataire. Ithaa mĩrĩ ta menya tũtiĩrĩgaine, ona ciana matironana. Reke ĩyo ya njetiri aratwĩraga ũhoro wayo yathira, ciambe cikaikare itaumĩte. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa ya Yashua Mesia. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua Mesia, baba, twahoya twacokia ngatho. Na ena rwĩmbo, reke nyambe njarie rwĩmbo rũu. Rwake rwake Nĩ mũnene. rwa rĩrĩ etagwo Karũga Jason. Nĩkĩ kĩo? Mesia. Oh, ah, ĩ, nĩ icio rĩu nĩcio cia nyĩmbo cia No kanitha. wamenya. Ĩ. Mesia Yashua. Ĩ, rwetagwo Karũa Jason. Ĩ. Tiga Na nĩ kĩrĩa njũĩ niĩ ndĩ ngũruona. mũtoria, na Ĩtagwo- nĩ njũĩ niĩ ndĩ mũtoria. Ĩ. Njĩtĩkĩtie Rĩtwa rĩ inya, rĩtwa itheru rĩa Mesia Yashua, nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩna ũhoti. Atĩ mũkũrambagĩria mahoya atĩa? Mesia Yashua, nĩtuoka mbere yaku. Ndĩragirĩkĩte, mũthee ndarĩ aroka. Ona magerio manyingĩhĩra, mbara nayo ĩkanenehera, thũ ciakwa nacio ikanjũkĩrĩra, nĩ Asante sana. Etagwo Karua Jason, retagwo Demotoria ruru. Thaa 5 muthikiririe tigitie ndagika 8 mucio tuginotana Inoro FM githaini giathirĩrĩka Karidi na Kamonde. Ĩĩ, rĩu rũkinyĩre ameci othe. Arĩa metĩkĩtie rĩtwa rĩu inene rĩa Mesia Yashua. Ĩĩ. Nĩ wageithio sana. Yes. Nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩhenjo Ah, nĩ original. ndageithĩka sana nĩ Bazoo. Etagwo Bazoo ni mjamo. Nĩ roro modero yakwa. Oh. Ĩĩ. Kĩhenjo nĩ one of my husbands. Ameni. Ĩĩ. Uga wega. Nawe nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ. Eh. Nĩ Evangelist Mary Lincoln. Oh, Ĩĩ. ona hena mũthuri ũngĩ wa kũgeithia Ĩĩ. wĩtagwo mũcina wa Chemist Water. Mũcina. Ĩĩ, nĩ arokire? Ĩĩ, around Nĩ arokire? mũcina. Ĩĩ, nĩ aumĩte majuu. E gũkũ? Ĩĩ, around. Eh. Nĩ ũkwenda kuonana nake? Ĩni, ithe ngwĩraga ũguo hĩndĩ ciothe. Nguonania Nginya nĩ tũtarĩ chairman. mĩtambo-inĩ. Chairman mũcina wa Chemist. Ĩĩ. Mũndũ ũkũmuona. Ĩĩ, na nĩ ndĩramenya kũrĩa ararĩ. Ena indo. Ĩĩ, ena indo, nĩ ndĩramenya kũrĩa ararĩ. Wega, wega. Ũguo ti kuona na atĩ rĩu ningĩ kaf kaf. Eh, Eh, eh. Chairman mũcina wa Chemist. Ĩĩ. Nĩ ũracario nĩ Kamonde. Yes. Tondũ nĩ njũĩ mũtambo-inĩ kana Ĩĩ. mũndũ ũkwaria nake tonya arĩa arata aingĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ amwĩre nĩ aracario nĩ Kamonde kwa Inoro. Ĩĩ. Na Kamonde nĩ oĩ nĩ mũndũ wĩ indo piũ. Piũ. Ũtamwĩ- Na nĩ njũĩ kũrĩa ũrarĩ. Piũ. Ndirigĩrĩirwo. Is around. Ĩĩ. Okire Friday. Ehe. Na nĩ njũĩ rĩu jet lag nĩ ĩthirĩte. Ĩhĩ. So thaa ici no Jet lag waigĩrire. nĩ ndũ? Jet lag nĩ mĩnoga ya ndege. Ĩyo ndimĩũĩ rĩ. Ndingĩaria ũhoro wayo. Ũyũ ũcio no ũheire cia ndege rĩ. Jet lag rĩ. Cia ndege he. We ndũngĩkorwo ndũrĩ wakuo. We cia ndege. Niĩ mĩnoga ya ndege no henanirie wa Karĩndĩ. Mĩnoga atĩ atĩ njuge atĩ atĩ nĩnogire nĩ ndege. Ndũrĩ wakuo nĩ ndege. Ona ndirĩ ndamĩona haha kwa haha. Ndege haha kwa haha. Seriously. No hĩndĩ yokĩte njabi ndiũĩ nũ wokĩte No gwitũ. kana ngũrĩhĩre ndege ũthiĩ Mombatha Kamonde. Wakarĩndĩ Hivyo we tu. mĩtambo-inĩ. Mama mama o ũguo tu Ngai. Gĩa biũ. Seriously. Namenya ĩ ya mbere niĩ na ya mũico ndonire ĩ hakuhĩ na niĩ nĩ mũndũ mũhecimo okĩte njabi-inĩ ĩkĩigwo gwitũ cukuru. Akĩũmba gwitũ cukuru. Mwarimũ agĩtũingata tũtigathũkie. Matiahere. Na onake aikuhagĩrĩria ũũ amĩone ahũrwo mbica. Ũkĩonire arimũ aitũ a gĩthũngũ aikarĩte ũũ ahũrwo mbica na ndege. Maikaraga ũũ na nĩ matũingatire. Ta wĩ hau mũrata wakwa Na wĩtagwo- rĩrĩ, Eh. rũciũ nĩ rĩ? Rũciũ nĩ Friday. Eh? Ĩĩ. Ũngĩrĩkia wĩra thaa 7 rũciũ rĩ. Eh. Ũthiĩ Mombatha ndũgathiĩ haraihu. Wakarĩndĩ. Ma. Wakarĩndĩ. For real. Iguai. Ma. Na ndũgathiĩ wĩ wika. Kana ũrauga ũguo tondũ tũtirĩ Facebook live. Aca, ona ndirabata gũkorwo ndĩ live. Eh. Wanjĩra ndũrĩ waingĩra ndege. Ĩĩ. Ũmĩonete rita rĩmwe. Ĩĩ. Wĩ cukuru. Ĩ nguhĩrĩirie. Mm. Nĩ ndĩcionaga tondũ ona hau haitũ nĩho kĩwanja kĩrĩ nĩ ndĩkĩonaga haha. No wende. Ĩni. Ũgĩe jet lag. Njikĩre njikĩre ndege. Eh. Njikĩre Ũthiĩ ndege. haha gĩcũa-inĩ. Rĩu thĩna nĩ njage gũka. Aca nĩ ũgoka. In fact Monday rĩ. Mm. Ndĩrenda ũgatũhe rũgano Mm. rwaku Mombatha na ndege. Mũthikĩrĩria nĩ etereire. I will. Wakarĩndĩ. Ma, ama mama, I promise. Kwanza renda ndoke wĩra. Aca nĩ ũgoka Monday. Rĩu niĩ nĩ ndĩyũĩ. Niĩ ndĩrenda mwana wa kaheo nĩ mwago. Ye? Mm. Thiĩ ndege. Na mũthiĩ na mama. Eh. Eh, nĩguo ndũgagĩthiĩ Mombatha nĩ kũrĩ raha. Oh, niĩ ndiũĩ. Ona Mombatha yo nyene rĩu tiga rĩu ndege. Mombatha ndirĩ ndathiĩ. Ũiye ma. Nĩona nginya no aya. Wakarĩndĩ gũtirĩ bundi ũrĩ waingĩra ndege. Ndũrathiĩ Atĩ Mombatha kũgĩra kĩna gũtiarĩ mũjengo. Nĩ harĩa hothe thiĩte nĩ gabirũ. Nona kũrĩa guothe ndanathiĩ. Ta rĩu nĩ thiĩte Karimeno Dam. Ĩyo nĩ thiĩte. Gatũndũ. Ĩyo nĩ ndakire. Karimeno Dam. SGR ndĩmĩonete na maya makwa tondũ nĩ ndakaga. Kũrĩa maĩ marĩgeraga. Nĩkuo kũngĩ thiĩte. Eastern Bypass bara ĩyo yothe kuma Ũnjei gũka haha 75 nĩ niĩ njakĩte. Nĩkuo kũngĩ thiĩte. Na no thiĩte rĩrĩ nĩ thiĩte Nyahururu nĩ thiĩte gũkua mĩgogo mĩgogo gũbokera itinga-inĩ Nyahururu. Ĩĩ ngĩikara mweri mũgima koguo ũguo kũrĩa Thomson Boro rĩ nĩ thiĩte na tũgĩthiĩ ma nĩ twateire kanda ĩmwe yetagwo Faulu nĩ yagwĩrĩirwo nĩ itinga tondũ twathiĩte na itinga. Tũkĩambata karĩma rĩ rĩgĩtegũka rĩkĩmũkua kũgũrũ gũkũ gwa thutha kũnene na ro mama kwega. Nĩ thiĩte kũu Thomson Fall nĩkuo kũngĩ thiĩte. We nĩ thiaga hĩ ona niĩ anga no ngwĩhũthagia na nĩ thiangĩte na rĩu nĩ njũkĩte gũkũ kwa Inoro Kilimani. Mahinya manduma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩkaĩra nĩnyona Ndiakwenda gũkuonania na chairman Mũcina. Rĩu history ĩngĩ ndiũĩ. Mĩthiĩre. Awĩtĩkie nĩ ndĩirĩko utaenda Mombasa. Gĩa biũ. Ma Ĩ gĩa kũrĩa. ndũkamake. Ndũgakĩndĩhĩre ndege ĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkandĩhĩre ndege ĩ. Eh? Ũthiĩ ũkahũte Ĩ. ndege Ĩ. return flight nĩ gũthiĩ Eh. na gũcoka. Ĩkũhaimbia atĩa? Accommodation nĩ gwa gũkoma na kũrĩa. Marĩhagia atĩa nyũmba kũu? Nyũmba ya ngiri ta ithano ũguo. Ndingĩkoma. Nyũmba ya 5,000 wakarende ũtukũ ũmwe. Nyũmba ya 5,000 ũtukũ ũmwe. Ndare ona itangĩkĩona toro ona iterĩhĩire ona okorwo no ciaku tiga gũitanga. Eh, Nyũmba ya 700 ngũkĩrara wega. Aca. Eh. Nyũmba ya ngiri ta ithano ũguo thikũ Ũtukũ- igĩrĩ eh, si siku mbili. Ũrĩhe 5,000 thikũ igĩrĩ. Aca ithano ũmũthĩ ithano rũciũ. 10,000. 10,000. Ndũnengere njĩke ũndũ ũngĩ nacio. Nayo flight rĩ Eh. nĩ ta ikũmi ikũmi. Gũthiĩ na gũcoka. Wakarĩndĩ gũthiĩ ikũmi Gũcoka. nyũmba thikũ igĩrĩ Eh. nyũmba thikũ igĩrĩ ikũmi Mm. gũthiĩ Gũcoka. gũcoka ikũmi Mm, na kũrĩa ndũrĩte ũrĩa kĩndũ ta 15 wa mbara eka budget ga kĩndũ ga 50 Ngai gaku kahoreru ũguo tu 50 no Kamande you're a good man you deserve the best thĩna nĩ gũthiĩ niĩ to nĩ aca ndĩũĩ aca ndũkamake nengere mũtumia cia gũka ũgĩthiĩ ndũgĩcoka ndĩroka niĩ nĩ ndĩroka ndĩ wĩra wa inoro ingĩmwĩra he ũthuthuria nderwo njĩke nĩ njembu Ah, gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ na mũndũ ũkwaria nake wa kuma kũrĩa kwa Equity Bank tũkũmũhũrĩra thimũ ngai ta mwĩcokanĩrĩriei-nĩ mwĩna mũcinai ũcina wa Cubist na mũkorwo mũnjĩrĩte ũrĩa mũndũ ahũragĩrwo nja ta mũthomi wa mohoro tondũ ndĩrona tarĩ guo ndĩmemerekagie ndĩ Mombasa chini ya munazi Wakarende niko hapa naamba hamba kibamba ũhũragĩra ũnjũragia kana nĩ ndĩroka ũkahũrĩra rĩu ithaa tarĩ tondũ nĩrĩo ndĩrĩkĩraga akanjũria ũkũhana atĩa kamonde niko hapa hamba hamba kibamba hapa chini ya mnazi e, bado natulizi nanyua mchuzi wa pweza ũcio nĩ ndũ ũcio ndingĩnyua mchuzi wa pweza nĩ ndũ pweza nĩ thamaki Eh? pweza nĩ mũthemba wa thamaki pweza Eh. ti ta tilapia Niĩ Mombatha. Atĩ ngĩkũhũragĩra thimũ ũkanjĩra atĩa kamonde we sawa Ah, mimi nipo hapa nimetulia na haba haba kibaba. Thank you. Iko haba na haba hujaza kibaba. Bado nachumia juani hulia kivulini. Niko hapa na mgaga na upwa. siri wali mkavu Wahenga, wahenga hawakucheza kayaza chini kwa chini dada yangu. aliposema cha mkufuu cha mkufuu mwanafuu ha na akira hu ageithio nĩ Mankush mwĩre kũrĩhĩra tigiti wa gũcoka cha mkufuu Hu. Ila huha. Na kihi. warejea lini Si, eh? warejea lini Marejani gamani. thaa ithano mũthikĩrĩria Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa mĩrongo. Inoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩthiĩte na mbere na kwambĩka mĩtaratara ya gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo. Gĩcunjĩ kĩa aikari a itũra rĩa Shika Adabu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni nĩ meyumĩrĩtie kuga kũrĩ na andũ makoretwo makĩĩgwatĩra mĩgũnda yao. Aikari aya maugĩte ngucanio ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩũria atongoria ao maingĩrĩre na ningĩ methe kĩhonia. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũmũrĩka mathĩna ma mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a itũra rĩa Shikadabu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti ya Mombatha rĩu maroiga maraikara na hahũ thutha wa kĩrĩa moigĩte nĩ andũ arĩa makoretwo makĩgeria kũmatunyũkithia mĩgũnda yao. Kwa jina naitwa ni Hawa Saidi. Tuna mashamba yetu, tuliachiwa shamba na mume wangu akafa na watoto na shamba iligenywa watu wengine. Kwa hivyo si twakaa tuna hofu tu, hatujui kutatokea nini. Mimi mwenzenu po nilipo ni kwangu na bwanangu, lakini bwanangu alikufa, lakini mimi nakaa, sikuambiwa kama hapa ni panane, lakini palikuja mtu kwa juu akaja akapima akasema ni kwake, na si mkabila, ni mdigo mwenzangu. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha kĩhoto kĩa ndũgamano ĩno, aikari aya moigĩte kũrĩ andũ makoretwo makĩyumĩria na kũgeria kuoya mĩgũnda yao. Babu wangu alizaliwa pale, kaburi zetu ziko pale, inakuja mtu mwingine anakuwa title ni ya mtu mwingine. Hii imetuletea fitna kubwa. Hata fadhali tungekaa tu hivyo hivyo bila kupimiwa. Hii mpimo itatuletea watoto wetu, kizazi chetu kitakuwa na shida. Maanake title nasema mtu mwingine, mlalamishi ni mwingine, kwenye ground ni mtu mwingine. Maroiga thĩna ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 2016 kũrĩa maroiga mĩgũnda yao yathimirwo ithimo itarĩ cia kĩhoto makĩenda ithimo icio iteanĩrio. Haiwezekani mtu from nowhere aja na title anyambie toka hapa. Baada ya kuletea amani, tumeletewa kuchochewa. Kwa hiyo tunaomba kwa unyenyekevu huu mpimo ufutiliwe mbali. Lakini huu mpimo sisi tunaomba kwamba huu mpimo ufutiliwe mbali. Oho marathiĩ na mbere na kuga igeria rĩao rĩa gũkinyĩra atongoria ao nĩ rĩringĩte ihiga. Hawa wameolewa hapa, hawa wamezaa watoto wao hapa. Sasa leo hii tukiona analilia namna hii, mashamba yao kuwa mashamba yameenda ama wamekuja wamepimiwa, na kupimiwa kwenyewe ni kama kwa udanganyifu, title deed wasipate, na leo hii wanaambiwa title deed zao ziko kwa watu wengine. Haya ni masikitiko makubwa tena sana. Mbunge wetu sisi tumempatia hizi habari na yeye ili swala amelinyamazia. Gavana Abdulswamad, mimi na mkono wangu nilienuka nkenda nkampatia barua nkamwambia tuna matatizo, shika adabu, na yeye swala hili amelinyamazia. Rĩu maroria atongoria ao kwĩyumĩria gũteithũra ndũgamano ĩno makiuga nĩ mathiĩte igoti-inĩ gũcaria kĩhonia. Viongozi pia mje mketi na hawa wananchi. Hawa wananchi wana kilio, hawa wazee kuwahangaisha kwenda makotini, kupanda juu na kurudi chini, hiyo kwanza mnapata madhambi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aikari a Transmara ya ithũĩro thĩinĩ wa kaunti ya Narok nĩ morĩtio metĩkĩre gũteanĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ta wa kũgimarithia na kũhikithia airĩtu kĩa hinya. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhe ciana cia airĩtu mweke wa gũthoma na nĩguo makinyanĩrie iroto ciao ona ningĩ mahote kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo ya Narok nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Kũringana na mũnini wa county commissioner wa Transmara ya ithũĩro Chuka Masua augĩte rũrĩrĩ rwa Maathai nĩ rwagĩrĩirwo nĩ gũteanĩria ũndũire ũrĩa mũhĩtũke nĩ mahinda ta wa kũgimarithia airĩtu kũhikithia kĩa hinya, ũndũ ũmwe gũkorwo matekũhiũkia mwana wa kairĩtu na njĩra njega, akiuga maũndũ maya nĩ macenjetie na ti wega gũtũũra handũ hamwe. We need to do away with some of the progressive cultural practices which have been overtaken by events. There's nothing permanent like change. Usually change as per the dynamics and as per the circumstances. Some of the issues we usually, our grandmothers and our grandfathers used to do, there are other dynamics and intervening variables which have cropped up that we need to change and adapt as per the time. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Lemayian Tini ũrĩa nĩ director wa gĩkundi kĩa Dupoto Africa akiuga gĩkundi gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra maũndũ ma atumia na airĩtu nĩ marũmbũiyo. To eliminate harmful cultural practices such as gender-based violence, child marriage and female genital mutilation, the sexual and reproductive health and rights of women, young girls and young people, and supports their economic empowerment through targeted programs, through public awareness campaigns, capacity building initiatives, strives to ensure that the rights of women and young girls are recognized and respected, their dignity is upheld. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa thita mĩaraho. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwanamichezo, tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady Mugure wa Karuiru. Thutha wa kĩrabu gĩa Kabati Youth FC kuma mwena wa Kabati Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kwambĩka rigi ya National Super League kĩmera gĩkĩ na draw ya bao 1-1 magĩthaka na Vihiga United mũthenya wa Jumabiri thiru, marĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika rĩu mathiĩte na mbere kwĩnora mbere ya ngucanio yao ya kerĩ Jumamothi ĩno kĩharo-inĩ gĩa Vipa Grounds mwena wa Kawangware gũkũ Nairobi, magĩtũngana na nyanake cia bengi ya Equity thaa 9 cia mĩaraho. Kabati makĩhota kuongania makĩria ma ciringi 1,150,000 kuma kũrĩ macambĩki marĩa mekinyire kĩharo-inĩ gĩa Thika mũthĩ wa Jumamothi. Coach Joe Mugai akiuga nĩ akenirio nĩ mayũ marĩa athaki ake monanĩtie na maingĩrĩte namo thĩinĩ wa rigi ĩno ya National Super League. Ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ngucanio ya mbere ya imwana cia bengi ya Equity. Na kĩo kĩrabu gĩa Posta Rangers gĩgĩthaka rigi-inĩ ya nene ya bũrũri Kenya Premier League atiahote ngucanio igĩrĩ cia mbere rigi-inĩ kĩmera kĩerũ, rũciũ makĩnyita ũgeni wa Naingo FC Leopards kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Shabana ngũthi cia Gĩthii nĩo marĩ mbere rigi-inĩ no kwa ihinda rĩrĩ akiumia magĩtindĩkana na Tusker FC wa Namvinyo arĩa matandĩkithĩtie ũhotani oro wothe gũkinyĩria rĩu mathakĩte ngucanio 3. Mũthenya wa ira Nairobi United ngucanio cia gatagatĩ ga kiumia makĩanũra Mara Sugar na bao 1-0 marĩ ũgeni-inĩ, nacio thigari cia Kenya Police ikiganania hinya na aruna ao gĩkĩro-inĩ kĩa mbirarũ Ulinzi Stars 0-0. Ũyũ arĩ coach wa Nai Boys Nicholas Muyoti. Mara ni timu nzuri sana na wako nyumbani na walikuwa na hiyo nguvu kidogo juu yetu, lakini nashukuru mavijana wangu tuliweza kuwa composed. I think ukiangalia kipindi cha kwanza tulimiliki mpira sana, kipindi cha pili baada ya kufunga ndo wakakuja juu, lakini I'm very happy with the way vijana wamejituma, na pia goalkeeper wetu Kongole ameweza kusave mpira kali sana ile ambayo tungesema ingekuwa bao, but all in all ndawashukuru sana kwa hiyo kazi wamefanya. Na historia inaandikwa ndani ya Wendo Green Stadium. Na ruo ruhonge rwa njera nĩ rũrugũrĩtie mũthako wa chess thĩinĩ wa njera nene ya Ruiru na itanya rĩa kũgacĩrithia na kũrũnga mĩtugo ya ohwo njera-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthako ũyũ ũrugũrĩtio nĩ andĩki anene ministry-inĩ ya mathako na ya njera gatagatĩ-inĩ ka anyitemi angĩ ta ũrĩa Moses Ngige kuma kaunti-inĩ ya Kiambu aratũtarĩria. Arĩ ta njĩra ya kũrũnga mĩtugo ya oho njera-inĩ cia Kenya, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũthako wa chess njera-inĩ ya Ruiru, mũthako ũrĩa ũrĩthakagwo nĩ oho njera-inĩ citiganĩte. Andĩki akaru ministry-inĩ ya mathako na rũhonge rwa njera makiuga ĩno nĩ njĩra ĩgũcenjia mĩgendere ya ohwo. Twĩna mĩbango already nĩ tũ chess sets in all the 135 prisons, na tũrenda both the inmates na officers makorwo magĩthaka mũthako ũyũ. Twa launch ũhoro ũyũ cituĩke cia kũhũthĩka nĩgetha wa mbere gũ keep the prisons inmates me busy, tũmebutie maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmagerera marĩa matigire mũciĩ, Ona marĩa maragerera gũkũ. Kũringana na president wa kĩama gĩa chess gũkũ bũrũri-inĩ Bernard Wanjala, mũbango ũyũ wa kwambĩrĩria mũthako wa chess wambĩrĩirie mwaka wa 2021, no rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩra. Each prison must have at least 10 chessboards. That means there are 146 prisons. We need 1,460 chessboards. Our plan is to have 5 players from each prison who will compete with the rest until we have the national championship. Athaki oho arĩa megwĩka wega thĩinĩ wa mũthako ũyũ nĩ megũkorwo makĩheo mweke wa gũthomithagia arĩa angĩ thĩinĩ wa njera. Ningĩ kũmaharĩrĩria nĩgetha ona mangĩkiuma, arĩa magũkorwo moĩ ũhoro wa mũthako ũyũ mauma no mathiĩ matrain arĩa angĩ me coaches, ona no makorwo makĩthũkũma kũgerera mũthako ũyũ wa chess. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na nja wa bũrũri, nyabara wa timu ya Manchester City Pep Guardiola agĩcokia kĩũria gĩa kana arĩ na hahũ na ũrĩa anake ake makoretwo magĩbungwo mbaũ ndagĩka-inĩ cia mũthia rigi-inĩ itiganĩte. Oigĩte ndarĩ na hahũ oro wothe, ĩndĩ ũndũ ũyũ ũkĩonekana ta ũmwe wa marĩa magũmĩire kĩrabu gĩkĩ kĩa Manchester City. City hwaĩ makinyitwo draw ya mbaũ 2-2 nĩ Monaco, ya mũthia ĩgĩkunĩkwo nĩ defender wa Ngeretha Eric Dias. Mũgwĩmi wa mbaũ woma kĩrabu-inĩ gĩkĩ Erling Haaland agĩbunga cierĩ cia City na gũkinyĩria mbaũ 52 iria abungĩte mbĩtĩka-inĩ 50 iria athakĩte rigi-inĩ ya Champions League, ĩndĩ hake mwene akiuga ndarona tarĩ njiganu, akiuga arĩ na gĩbarũa kĩnene mbere wake. Bamba mwana michezo, ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Thutha ũyũ andũ nĩ mathomete maingĩ megiĩ ũthaka, makaruta mabuku-inĩ, makathoma ũthaka wa rĩu gũkũ mĩtandao-inĩ, ona mabuku-inĩ ma history gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ. Rĩu gĩtigage kũmaka wakora gwaku mũciĩ maũndũ marĩa marekwo. Ti ũndũ mũritũ gũkora mũndũ oete maĩ ma mũcere akemota ũthiũ. Aracaria ngothi njororo ta ya kana na ngothi ĩtarĩ na manyaganyaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Bengi ya Equity Bank mahinda maya nĩ ĩrarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu, wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa 9 nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show. Macerere ũmenye ũrĩa ũngĩteithĩka wĩ ta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Tuatia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Ah, na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka wabataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Advanta Seeds Africa tukureheire mbegũ igĩrĩ cia mbembe cia ADV 2308W ĩno ĩthondeketwo gũkũra kũndũ kũmũ, nayo ADV 2309W ĩkũraga kũndũ kwĩna mbura nyingĩ, tũkaihũra thani ya ngima metha-inĩ. Mbegũ cia mbembe cia Advanta nĩcio kĩhonia gĩa kũnina ng'aragu. The Drunken Master Gikonyore himself ni aragwitira Gikonyore Experience Murang'a Tour. Ni muthenya wa Jumamothi tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu kuria mukawa-ini wa Stanley's Haven. Kaiho gacangacangi gakorire wacu mugunda. Ihingo ikahingũrwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Tigiti nĩ ciringi 1000 regular na ciringi 1500 harĩ VIP. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Joyce wa mama. Na Jogesho nake DJ Rick Queen akunengererie mix mwaki mwaki. MC ni Sister Fiesta Girl na MC Dimelo. Ndukanatire. Kosa ucheka ukosa. Kosa uchekwe. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Moto kubwa. Mweni wa matha kangũririkanaga ngarĩra ngeũria rĩu ũngiumana kũruorũrũrũthiranire handũ handũre njiguaga korio gĩikamba ngaũgũya ngatema ihenya ndorete kũndoreka na wakorwo hau hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Mweni we siawe rũcinĩ rũrĩa wandigire ona ndwanjĩrire kwahĩri waimire toyũ wathiĩ nduka mũnyendi na ritho rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburoti ĩgĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩthũ na taritari hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkorwo ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Ĩngĩmenye nĩ handekire kĩ ndirikanaga wereire gwakwa kiungu Ingĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Sana olominde mukoni wangita wenguma wanethicie muno wendi ulwa nene sako kwa tutiane tigane we wanjanũrire wona mweni kwanyu gĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Samikase mugoni wa Mbezi na Isese wa Soda. Tũngĩgacemania nawe mũnyendi to nginya twendane ũkanjĩra kana harĩ ũndũ indekire ũkĩrakara tondũ nĩ ũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũma niĩ ndĩmene ngona ta itarĩ mũndũrũme. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Once more, sure. Alesi mweni wa matheka katukele tukamami undavie makosa nekie ukindia nyekendo kakwa kanawe waendie nduka ukinengwa ndeto cio ukindia nye bila kwaheri na chalo cha umanda. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Sha moto kubwa kelelembe ya mukamba waigirwo wawe ungethetie keni wa Maria muno munyanya wa muthoni wae wawa. Niwe gwetiti Solomon ye wathi wa mukamba biũ. Baza etagwo MK Thiro moto kubwa. Kelelembe. Kelelembe. Aigwete. Ndilikanaga weleile gwakwa kiumbwitelegeleire bata nĩ wĩkirero ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa ngoma ndamenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndioĩ wanyuĩte kĩ. Hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Gĩthambatie wĩira. Moto kubwa. Alesi mweni wa matheka ngũririkanaga ngarĩra ngeũria rĩu ũngiuma na kũruo rũrũ rũthirathire. Handũ handũre njiguaga korio gĩikamba ngahũgũya ngatema ihenya ndorete kũndoreka na wakorwo hau. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone ndikanacokere mahĩtia. Mweni we ciawe. Rũcinĩ rũrĩa wandigire ona ndwanjĩrire kwahĩri waimire toyũ wathiĩ nduka mũnyendi na ritho rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburoti ngĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩthũ na taritari hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Ndĩrerwo thoko ciothe, thoko ya Wangigĩ ĩgaciĩ thoko-inĩ, Dagoretti thoko-inĩ, Gĩkomba thoko-inĩ, Mũthuro market, Kayole market, Umoja Wana market, thoko ya kwanyu ĩtagwo atĩa? 22989 twarĩrie mwena ũcio no ndĩrerwo nĩ inoro rĩrarĩa mũno mũno gĩthaa-inĩ gĩkĩ tũrathĩrĩrĩka tondũ thaa 5 ina dakika 27 mũciĩ ũtugino ta Inooro FM na asante sana nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Tuna SMS nyingĩ mũno. Ĩ sana mũno. Andũ aingĩ mũno marauga me mũtambo-inĩ na njĩra njega. No ndĩrona ũmũthĩ ĩtatũ hanini. Nĩguo. Tondũ mbere ndaya ndĩra tũgeithio nĩ Rachel Ngigĩ. Nĩ tũkũgeithio nginya nĩ Jiani. In fact Jiani tondũ wĩrehire studio, we are doing a couple show. Yes. Be ready. Tuma tũkona Rachel Ngigĩ na tũraiguithania wega show nĩ ya Rachel. Jiani Ndũng'ũ rĩ auga arehe Rachel Ngigĩ thĩinĩ wa studio na tondũ mwĩ gũkũ inyuothe rĩ, today we are doing a couple show. Ũguo tũkuga, but of course with a bonus. Of course with a bonus. Yes. Ya Jiani. Yes. Rĩu rĩu tũkwandĩka Rachel Ngigĩ of course with a bonus. Of Jiani. Matwĩre mendanĩire kũ, matwĩre nũ hĩtagia mũno, matwĩre nũ ugaga sorry maingĩ, matwĩre nũ ũrĩraga na ihenya. Marũaga mathaa maigana. You see? Rĩu macio mothe ũmũthĩ tũreka a couples show. Na magatigana rĩ. Rachel you because Rachel brought Gian, now it is time for us kũmũmenya mwĩta couple. Yes. All right? Ndirĩ ndamona gĩikaro-inĩ kĩmwe marĩ erĩ hamwe. Yes. Nĩ nyonete Rachel, nĩ nyonete Gian. No kũmona marĩ erĩ tũtirĩ twamona. Magĩtwĩra njĩtagwo Gian, njĩtagwo Rachel, in fact andũ aingĩ moĩ that nĩ couple. No mũthikĩrĩria ri Gian Ndũng'ũ, Gian Ndũng'ũ nĩ wainĩte Egithe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ũcio nĩ Gian Ndũng'ũ. Nake Rachel Ngigĩ akaina atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original icio ingĩ ithungumuthagwo cikoragwo irĩ by the way. The couple is in studio. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria onawe nĩ ũgwĩtĩkia. Onawe mũthikĩrĩria today you will amini us. We are overfeeding you. Mũno tuna overdo. Tuna overdo. Mũthuri ndonire akĩnjĩta gĩtumia. Athiĩ na kũu. Ũrĩkũ? Leta jina yake hapa. Akĩrĩ ũrĩa ũrakũgathagĩrĩria. Ũrĩkũ? Ũrĩa etagwo Ngagũro kana etagwo Wandũ. Augire ndumia. Augire gĩtumia. Akarĩndĩ kĩhiki kĩu nĩ kĩega, gĩtumia kĩega. Nĩ sawa. Akarĩndĩ we gĩtumia kĩega. Kĩega biũ. Angĩkorwo nĩguo araugire rĩ. Ngũĩ nĩ ũngĩ. Ndarauga kena ũru. Ndũkanahutio ndĩ haha. Rachel tũgeithie. Rachel tũgeithie. Sasa mami. Poa sana. How are you? I'm very fine. Karibu Inooro. Thank you. And we are happy to see you. Asante, I'm also na happy to see thank you you. nĩ ũndũ wa gũtũhe gĩtĩo gĩa kũmũhost mwĩna Gian. Niĩ njugaga maũndũ ma Ngai ti ma mũndũ. Na maũndũ marĩa Ngai abangaga. In fact, I am shocked. Tũtikwĩrĩte ũgatũmwo nĩ Ngai ũkauga mũgũtũhe couples edition. Gian tũgeithie nawe. Ate nduhunane. Sauti yakwa ti njega. Gian. Ũkwaria ũguo nĩ maraigua. How are you? Ndĩnahoma. Nĩ njega. Nĩ hetagwo homa. Ndĩnahoba. Ndĩnahoba. Ndĩraduduha. Sasa Iko poa. Jiani eka atiriri uturingire mukayo gibungo kimwe na chorus nake Rachel Ngige aturingire rwake rumwe na chorus. Okay. Twambe tuhure thimu twenda kuhura haha tucoke na inyuĩ. Si hapo sawa? Muthikiria karibu sana thĩinĩ wa studio Rachel Ngige mena Jiani Ndung'u. Umuthi ministry yanyu niyo tũraria ranji. Yes. Iko sawa? Yes, iko Very nice. sawa. Twende Jiani. Nĩ ma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ ma tondũ ingĩakĩmateithirie take ndiarĩ noti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Twende Rachel. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original ici ngĩithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original ici ngĩithungumuthagwo ikoragwo irĩ by the way. Wona ngĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga githe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Ndaikarĩte ndĩna kĩeha thiĩ na mbere ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ tũinĩre no ehe ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ githe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ ndaikarĩte ndĩna kĩeha ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ githe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ wona ngĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga githe baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Ithuĩ hau tũtingĩingĩrĩria mĩgambo itũ. Mũthikĩrĩria araigua wega. Hau tũtingĩthiĩ kũtungumania ĩrĩa Ũmenye tũtungumanagia. mĩgambo ĩyo waigua mũthikĩrĩria ndĩkĩrĩtwo filter. Ndĩrĩ ta itũ. Nĩ hena andũ maugaga atĩ mathiaga studio anga mĩgambo ĩgekwo atĩa ũguo waigua mũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio twĩna Rachel Ngige mena Jiani Ndung'u no tũkũnyitanĩra nao thutha wa ndagĩka ta ĩmwe ũguo ĩroka tondũ he mũndũ ndĩratwaria nake wa kuma kũrĩa rĩrĩ bengi-inĩ ya Equity Bank mũhũrĩre thimũ ndagĩka ĩmwe tũmenye nĩkĩ arenda kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ aretwo George Kaburu. Kaburu. Twarie nake 1 minute. Yes, to come sahi tu. Okay. Ebize. Ketone tukumunyita oro riu. No kinyoe. We must get him. Yamenya niki thimu ino ereka. Haifai kuwa ina turn orange hapa. Ketu na thimu yakwa. Ĩĩ, mũhũrĩre. Na thimu Na yakwa. nĩũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ Jose KDF from Maimahio na mũrata ũngĩ witũ ũretwo Christina ekũrĩa Kutus aranjĩra ndĩmũgeithie sana na Suzy Maish othe maranjĩra ngũgeithie. Hi. Ĩĩ, ũhoro waku? Ndĩ mwega we mwega. Ĩĩ, ona ndĩ mwega. Ĩĩ. Asante sana nĩ gũgĩtũhũrĩra. Twĩ haha na Kamonde. Ehe. Ithuĩ no gũthĩrĩrĩka. Nĩ ma. Na tũgĩthĩrĩrĩka rĩ Ĩĩ. nĩ tũramenya atĩ bengi ĩrĩa njega njega mũno Yes, yes. harĩa mũthikĩrĩria witũ angĩiga indo ciake na ndakona stress Ĩĩ. bengi ĩrĩa ya mũrĩmi mũnini na mũrĩmi mũnene Nĩ ma. nĩ Equity Bank. Equity Bank. Tũgacoka tũkamenyithania mũthikĩrĩria witũ atĩ wĩtagwo George Kaburu Ĩĩ, kana Mũiga. kana Mũiga. Ĩĩ. George kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. No tũraruta wĩra. Ĩĩ. No tũra support mũrĩmi. Nĩgetha akĩgĩe na solutions cia kũmũteithia gũgĩkũra. Very good. Gũkũria biacara. Ĩĩ. Ĩni ĩni. Wĩkũ kahinda-inĩ gaka? Kahinda gaka ndĩ o harĩa KICC. KICC. Oh. Hena function ĩho ya arĩmi a iria. Rĩu nĩho ngũnyitagĩrĩra ũmũthĩ. Arabu rũciũ ngagĩkorwo mwena ũcio wa showground. Showground harĩa ASK, eh? Yes. Ĩni. Nĩkĩ ũkwenda kwĩra mũrĩmi witũ nĩguo agunĩke nĩ Equity? Ngwenda kwĩra mũrĩmi atĩ bengi ĩno nĩyo bengi ĩrĩa njega na mũrĩmi, kana nĩ mũrĩmi mũnini, kana nĩ wa haha gatagatĩ, kana nĩ mũrĩmi mũnene. Nĩyo ĩna solutions njega cia ũrĩmi o wothe. Na bengi ĩno twĩkaga makĩria ma o kũheana mbeca tu. Twĩna department twĩtaga, twĩna pillar twĩtaga Equity Group Foundation. Equity Group Foundation. Nĩwe tũteithagia gũgĩ train arĩmi aitũ nĩgetha tũgagĩikarwo tũgĩgĩthomaga, nĩgetha twagĩthoma twakĩona opportunities ciahingũka tũgagĩthiĩ bengi tũgakĩheo solutions ingĩ, nĩgetha wĩra witũ ũgagĩkũra. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ tondũ mwĩ KICC rĩ, Ĩĩ. na hena andũ aingĩ mũno maramũthikĩrĩria rĩ, Ĩĩ. ũngĩenda twĩke atĩa? Tũngĩenda wa mbere tũrore kĩrĩa solutions iria tũkoragwo nacio twĩ ta bengi. Na twambe tũgĩcokeria thikĩrĩria ngatho mũno. Na customer arĩa customer aitũ arĩa makĩhotete gũgĩũka ona showground. Arabu nĩ tũgũkĩarangia ũhoro wa solutions cia bengi ũrĩa ikĩhana, na gĩtũmi kĩa mũndũ gũgĩũka gũkĩ bank gũkũ tondũ hena value tũrakĩmahe, nĩgetha o mũndũ agakĩigua nĩ akaribicĩtwo bengi ĩno, na kĩrĩ na solutions agĩũka twanyitana guoko nĩ tũkũhota gũthiĩ thabarĩ ĩno hamwe, nĩgetha biacara ĩgĩkũre na bũrũri tũkĩone gĩa kũrĩa, nĩgetha maũndũ maitũ magĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Thank you, George, eh? Ĩĩ. Na nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia. Asante sana. Unless he kaũndũ ũngĩenda kuongerera mũthikĩrĩria. Kaũndũ karĩa tũkwendaga kuga kangĩ nĩ atĩ ũrĩmi ũyũ witũ wa bengi ĩno itũ ya Equity rĩ, ĩna mũbango twĩtaga Africa Recovery and Resilience Plan. Mũbango ũcio nĩ mũbango ũrĩa bengi yokire naguo COVID yagĩthira, biacara ciagĩtuĩka affected hanini. Na mũbango ũcio nĩguo tũkoretwo tũgĩ support mũrĩmi naguo. Okorwo nĩ mũrĩmi ũrenda gũgĩetherwo market, tũgagĩteithĩrĩria gũkĩnyitithania mũrĩmi ũyũ na thoko, gũgĩteithĩrĩria biacara ĩno gũkĩmĩ finance, ĩyo nĩ gũkĩmĩhe mikopo. Arabu no tũgĩkaga maũndũ ma technology tondũ rĩu maũndũ nĩ macokire thimũ-inĩ mũno. Koguo no tũteithagia mũrĩmi ũyũ na maũndũ megiĩ rĩera rĩagĩcenjia mũno rĩ, nĩ tũgĩkoragwo na insurance ya mĩmera na insurance ya mifugo. Na nĩ twakiuga nĩ tũgĩkaga mathomo gũkũ bengi tũgakĩmatwara harĩa mũrĩmi arĩ. Nĩyo twĩtaga capacity building. Arabu nĩ ũndũ wa rĩera gũgĩthũka nĩ kũrĩ maũndũ twĩtaga climate smart solutions. Tũrateithia mũrĩmi na okorwo nĩ maũndũ ma irrigation, okorwo nĩ greenhouses, okorwo nĩ maũndũ ma solar kana biogas. Koguo technology icio ciothe cia kũnyitithia mũrĩmi rĩ, tũgakorwo twĩna marũni flexible he mũrĩmi ũyũ. Rũrũ nĩ rũni rũtarabatara kũrĩhwo every month, tondũ twendaga kuga tũrenda kũnyitithania ũrĩmi ũcio na harĩa na crop cycle. Crop cycle nĩ harĩa nĩ maturity ya mũmera ũyũ, harĩa mũrĩmi akũgethera tũgakorwo nĩho tũgakĩrĩhĩra rũni rũrũ. Okorwo nĩ arĩa marĩ ikundi-inĩ, okorwo nĩ andũ anini, okorwo nĩ andũ okorwo nĩ atumia kana arũme arĩa marĩ in a group, nĩ tũrĩ mwena tugaga nĩ wa pamoja. Pamoja nayo ĩroraga andũ arĩa marĩ biacara-inĩ kana marĩ ũrĩmi-inĩ, marĩ hamwe, marĩ gĩkundi-inĩ, tũgakĩmahe okorwo nĩ farm input, indo cia kũmahotithia gũkĩruta wĩra, bataraitha, ndawa cia kũhũra, ndawa cia gũkĩũraga wadudu. Na tũkamasapoti na mĩkopo ĩno na mathirĩ maya ma gũkĩmateithia biacara yao gũgĩkũra. Na twagĩka ũguo tũkona customer nĩ twakĩmũsapoti wega. Na ririkana harĩa tũkugĩte okorwo nĩ indo cia mũgũnda, mbegũ, bataraitha, okorwo nĩ training ĩyo tũgagĩka ĩrĩ package ĩmwe nĩgetha mũrĩmi ũyũ witũ akahota gũteithĩka. Okorwo nĩ arĩa mareka aggregation nĩ gũcokanĩrĩria, okorwo nĩ ta cooperative nĩ gĩcokanagĩrĩria iria hamwe. Okorwo nĩ ũrĩmi ũngĩ wa mĩciri kana horticulture, onacio no tũma supportaga nĩ gũkĩ make sure nĩ makĩrĩha andũ ao a wĩra wega. Na tũgakĩmateithia onokorwo nĩ arĩa marenda mĩtambo, okorwo nĩ arĩa marenda ngari, harĩ ũrenda kibikibi, harĩ ũrenda pick-up, harĩ ũrenda rori. Na wacio tũgakĩmahe package yao ya kũmahotithia kũruta wĩra ũcio. Na aya mareka processing tũtirũgamagĩra hau. No twendaga gũgĩteithia okorwo nĩ iria twathondeka yogurt kana fresh milk. Onacio nĩ tũkwenda kũmateithia nĩgetha product ĩyo ĩgakĩingĩra thoko. Thank you. Asante sana. Tũtirĩkĩtie nĩ tũkwaria nawe gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ ũkũhũrĩra. Nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ megiĩ Equity Bank. Asante, asante sana. Wega nĩ atĩ bengi ya Equity gũtirĩ handũ ĩtarĩ. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria angĩenda kũmenya makĩria nĩ agũthiĩ hakuhĩ kana bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake ya Equity Bank. Nĩma, nĩma. Thank you, George. Asante sana. Twarie in the next 1 hour. 1 hour. Nĩguo twĩre nginya ũrĩa KICC maũndũ marathiĩ na mbere. Asante sana. Thank you so much. All right, nĩ wega mũno. Thank you. Tagwo George Kaburu. Yes, yes. Akuma kũrĩa bengi ya Equity Bank. Nĩguo mbia itirĩ inegene. Atĩrĩ, no igua araria horeire. Ĩkorwo nĩ we. Nguga atĩrĩrĩ wakarĩte. Bengi ya Equity rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndigũkorwo ngĩkwarĩria ũhoro wa thũ wa mbũkũ iria ndeithagia. Thungura ciakwa irarĩa tarĩ gũtha na itiracokia. Yarĩ wa njohi ũrera. Thikĩrĩria thaa 5 na ndagĩka 42. Gĩkũyũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu. Gĩkũyũ. Oi. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kanamba wateire? Namba ndũragia hĩ 0720 51 14 41. Nĩguo. 0720 51 14 41. No kauga ndĩkahũrwo. Nĩ ũtukũ tondũ rĩrĩ ũtekũhũrwo nĩ mwana wa mbecaria wakĩmĩũria nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. We ndũka rĩrĩa ndĩ wĩra. Na ũgacoka ũkauga ĩyo tiwe ĩheanaga kĩrĩra. Ĩgũkĩheana atĩa karĩ ũkameme kĩrĩra kĩ haha Inoro karĩ ndĩekĩra harĩa mbere na mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Wairimũ. Nĩguo. Na karwĩmbo na kamonde kĩrĩra kĩ hau kĩ hau. No gũkũ ũngĩ rĩ ũka tuonane nyone ũrĩ mũirũ kana mwerũ. Na ũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ no ũĩ atĩa. Wĩ kanyoni mũthemba ũ? Niĩ nĩ makungu wa ngũgĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Thũyũ ma Kĩbinge. Nĩguo. Nĩ mũigua nethaga ya mbarĩ ya Wariũa, mũthuri mũtonyi wa kĩrĩra kuma kũrĩa Roko 6. No nĩ yagĩtũkire gĩtuĩka Kahumbu ĩgĩciara kangĩ kana getagwo Kahumbu. Rĩu gwitũ nĩ kũu na kũrĩa Betibi. Nĩguo. Na wakinya kũu gakahora andũ nĩ maragia cia thayũ na cia thayũ. Nĩguo. Na kĩrĩra nĩ tu. Akĩrĩ ũhoro wa mocio. Wayo heo nĩ kanda. Rĩu rĩ mwana ũyũ wa kairĩtu rĩu nĩ mũnene wa tũrarĩ nake arĩ mũhiki. Ũyũ rĩu arorete kĩbaũ. Rĩu arorete kĩbaũ. Ĩni arorete gũtuĩka rĩu nĩ mũirĩtu mũgima nĩ mũhiki. Nĩ mũhiki. Ĩni. Rĩu rĩ e wa mĩaka-inĩ kĩbaũ no mũguo athiĩte ũguo rĩ. Nĩwe ũrauga rĩu nĩ egũthiĩ kũrĩ mũrũme. Ĩndĩ ta imwe akĩrĩ mũhiki. Ambĩrĩrie tene. Na nĩ arakĩhĩka njamba ici. Nĩguo. Nao njamba ĩrĩa igua rĩ. Ĩrĩa rĩu njanake iria rĩu ngerewani rĩ. Ngerewani nĩyo yatwaraga naya. Rĩu makoyana. Ĩni. Maũndũ marĩa marahanĩka rĩ nĩ tũkĩaria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ rĩ he handũ wahutĩtie thigo na nguĩko. Ũyũ rĩu nĩwe ũrathiĩ nyamũ ici kana nĩ atĩa? One ndĩngĩathirwo nĩ mũirĩtu wa mũhando ndagathiĩ gũtwara thiri na kũnja to aratarwo kĩrĩra gĩkĩ arugĩra cũrũ wa mũtĩ rĩ nĩ kĩrĩra gĩkĩ arenda aheo nĩ gũkoragwo nguĩko na thigo na thigo nĩ thiaga kwanĩkwo na nja tondũ ĩkĩirwo kũndũ gĩthaka. Nĩguo. Na ningĩ ĩkirwo ũtukũ na nĩ nangĩra nĩ anake arĩa akũrũ ngerewani ona kana anake arĩa mena ũgĩ mũingĩ agacoka akerwo ndũgathiĩ kwĩra nyũkwa ngwĩko nĩ nyonia harĩ itoi no ndũngĩakĩmenyire nyina tondũ rĩu harĩa kĩanda rĩ nĩ mbũri nĩ cia ithe. Nĩguo. Wakĩrgwo kĩmbĩre rũgongo. Nĩguo. Kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri. Nĩ kĩa mwene mbũri. Na ndũgaite njohi ya athuri. Nĩguo. Rĩu maũndũ maya mawĩiguo ũrakendwo wĩigue nĩgetha ndũkanagĩe na thithi kana maũrimũ atĩ wakĩhika ũragia ĩyo kũhutia nĩkĩ gĩko gĩkĩ na ndũrĩ thoni. Ĩ atĩrĩrĩ. Ũmũiguage marigũ-inĩ. Ĩ atĩrĩrĩ. Na nĩ mũkamũgũre. Ĩ atĩrĩrĩ. Gũkũ nguĩko-inĩ na thigo-inĩ rĩ nĩkuo kwarĩ na mũthuri ũkũhiũka na gĩcinga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ĩ mũndũ agĩthiĩ ũguo rĩ agakĩrwo mũndũ ndũgoiye kana eragwo agoiye rĩ. Rĩu rĩ ũcio nĩ mũmbũro wainagwo. Mũmbũro ũcio wa thigo wainagwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩ gwĩta thiĩtwo rĩ ĩtanathiĩ ĩregereire gũthiĩ ta irũciũ kana ũkĩrĩ kana gũthiĩ nĩko nĩ ĩrathio rĩ airĩtu arĩa agima rĩ matiakorwo magĩthiĩ thigo. Aca. Makorwo makĩenda tũtũ tũngĩ tũthiĩ nguĩko to maramatwara mathiĩ tũrua mararĩ mũhando rĩ matwarwo nĩgetha mamenye nguĩko nĩ ndũ. Rĩu nĩ makuoyaga rĩu makakiuga atĩrĩrĩ kagoiye ndũgoiye rĩmwe nyinũke ĩ tondũ nĩ akĩigirie ũyũ mũno na nĩ amũherithirie mũno rĩu gwakĩinwo kagoiya goya ndũgoiye rĩmwe tũinũke ĩ tondũ kũrũrie gũkĩa kana mathaa nĩ mathirire akĩrwo akĩgoiya akĩrĩkie. Nĩ tũgũkorwo hau ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩkuo kũratigia ona mburũkairĩte. Nĩ inoro ĩ nĩ inoro. Ũcio. Haiya mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ici ti nguthi. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 11 mũciĩ ũtugina ũtana Inoro FM gĩthaa-inĩ gĩa thirĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde. Na thank you so much nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni hakuhĩ nawe. Very nice. Yes, yes. Gian kuhĩrĩria mic. Nĩ njũĩ ndũkwĩharĩirie ũgũkĩte wĩna matanya mangĩ no hena andũ Shiro no akwere kamera mbũgua hau hena you're sorted. Karibuni sana. Asante. Recho mambo mami. Poa sana. Recho Gige no. Recho Gige nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na nĩ mami. Oh, nĩ mũtumia, yani nĩ maũndũ maingĩ mũno. Is an artist. Is an artist. Is a mother. A mother. And a wife. And a wife. A sister. A sister. Uh-huh. A Yes, daughter. And a daughter. A business woman. Yes, a business woman. Oh. Yes, yes. Kwanyu nĩkũ? Witũ nĩ Gathanga. Haha. Haha Rwaka. Mũcatha. Ĩĩ hau ũguo good. Aha. Waikũrũka nĩ ũgũthiĩ ũguo ũkore mĩciĩ na hau ũguo gatũra getagwo Wanyori. Wanyori. Ĩĩ. Ndĩrona gabara karĩa gagathanga kona kona nyingĩ ũguo ũgĩthiĩ kwambatĩra harĩa rũgongo. Yes, ehe. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Aha. Ngakĩrererwo kũu. Nĩ aciari akwa Godfrey Ngigĩ na Rosemary wa Jiko. Aha. Ĩĩ. Mageithie kwanza. Kende mageithie nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria. My dad e mĩtambo-inĩ mũno etagwo Godfrey, na my mom Rosemary, na brother ciakwa ithatũ, Kevin, Alex and Michael. You're the only daughter? Yes, I am. Wow. Ĩĩ, ndirĩ sister. Aha. Ĩĩ. Very good, eh? Aha. Eh, nĩ wa aciarĩrwo Gathanga? Yes. Ũgũthomera o kũu? Ngũthomera o kũu primary school, thukuru ĩtagwo Wagutho Primary School. Njoke thiĩ Kĩrĩnyaga ngathomere kũu thukuru ĩtagwo Kiburia Girls. Kiburia Girls. Currently ĩtagwo St Bakita. Nĩ ngũthomera kũu njoke rĩu ndĩkie thukuru form 4, njoke matũra. Ĩĩ, ningĩ thiĩ gũgĩcaria nĩ atĩa. Wacoka matũra gũgũthiĩ atĩa? Ndagĩcoka matũra nĩ gũkwamba kũme kũritũhe kaũndũ. Eh, maũndũ makĩaga kũthiĩ ũrĩa ndatanyaga. Watanyaga atĩa? Ndiahotire gũthiĩ thukuru niĩ tondũ rĩu nĩndahĩtũkire by the way, no ndiahotire. Wagĩte kĩ? Ndarĩ na B. Wacha. Nĩkĩ Kamonde ũramaka? Kamonde kawarĩ na kĩ mwana witũ? B. B tatangatha yaku haha tũmĩmenye. B ĩrutwo kona gĩcagi gitũ ona rĩu tigana niĩ. Ai. Ĩrute kũnginya ona cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ĩrute kũmbi. Ai. Rĩu tigana niĩ cukuru yothe ĩrute B, koguo ngĩnyita no wohwo. Ai. Waruta kũ? Ehe. So but I thank God, later in the future nĩ ndahotire kũ join campus. Oh, wow. Ndaina wĩini nĩguo wahingũrĩire opportunity ĩyo. Ngĩona scholarship na ngĩjoin campus KU. Kiugo original nĩ ruo rwĩmbo rwaku rwa mbere? Nĩ ruo rwa mbere. Ĩni, na ndainire tondũ rĩu nĩ ndona Ngai nĩ anjarĩria na njĩra ĩyo. No before njĩke ũguo rĩ, nĩ ndagĩte kũigua mũgambo wa Ngai. O nĩ wakararĩtie? Ĩ biũ, na ngathiĩ secular. Wahanaga Jona? Ĩ, ndambĩte kwĩra ũguo. Ngĩamba ngĩgeria secular. Ngĩona sawe ona. Nĩ wainĩte? Nĩ nda ĩ. Wainĩte kĩ? Ndikuga nĩ ũndũ ngũthũkia Nĩtũranyita. andũ arĩa mathikagĩrĩria. Njĩra no korwo nĩ ndĩrũĩ, no korwo nĩ ngũina. Aca, aca. Kana ũkĩhe Kamonde aine? Reke tũrenge raini ĩyo. Ĩ. Aha. Rĩu after gũikara ũguo ngĩ-analyze, ngĩona rĩu rĩ, ũcio ti niĩ. Arabu ona rĩtwa ndarĩ na rĩngĩ ndaregaga rĩakwa tondũ ona rĩtirarĩa. Recho ngigĩtio kagondo. Ndiona rĩgĩtwarana na maũndũ mau. Wĩtaga atĩa? Gathanga recireci. Ndaregete by the way, but reke ngwĩre one thing, I thank God tondũ ndathikĩrĩirie Ngai akĩnjĩra, na Ngai nĩ anjĩraga na ngona nĩma nĩ Ngai ũranjĩra, "Rachel, wethiĩ gospel, kũu nĩkuo ngwamũrĩire." Na ndokire ngĩina kiugo original rwĩ rwa mbere. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na ingiuga nĩ gwathĩka, Ngai agĩũka andurĩire That was njĩra. a Na big rĩu. song. I thank God. And it still is Amen. a very big song. Yes. Waina So- kiugo original. Ngĩina kiugo original, ngĩcoka rĩu ndaina kiugo original gũgĩkwama biũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakorire wĩini wa album twainaga CACD. Rĩu ũtainĩte nyĩmbo 7, nĩ 2017, ũtainĩte nyĩmbo 7 rĩ, we rĩu ndũrĩ ũraina. But Ngai akĩhũthĩra mũtumia ũmwe wĩ gũkũ kwanyu etagwo Nyox wa Kata. Wacha. Yes. Aki Nyox. Yes, she is a good woman. I thank God for her tondũ ahũthĩrirwo nĩ Ngai. Nyĩmbo ici ingĩ ciothe ithano tamenya nĩwe warĩhire. Tiga itherũ. And I can tell you it is expensive. Nyox wa Kata. Ndoka kũ ona ngĩmũgweta, ndĩramũgweta nĩgetha rĩrĩ tũmũhe mahũa make. Ĩ, tũmũhe mahũa make tondũ nĩ mũtumia mwega. Andĩhire nyĩmbo icio ciothe, nĩ harĩ ciugo ici, nyitĩrĩra, rabii, mwana mũrathime na ingĩ nyingĩ. Album ya kiugo original ĩkĩihũra. Na Nyoka biũ wahagaria. Eh, Nyoka biũ nĩ mũtumia mwega. Nĩkĩ Jeff wĩkaga atĩa ũguo ahũthagia maguta ma Nyox? She is a good woman. Yeah, she is. I She didn't is. know. So akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na ngĩruta kiugo original album. Ngĩcoka rĩu nĩ ngũka rĩu nyinĩte nyinĩte, na thabarĩ ya ũini yambirie ũguo. And till today I thank God. Yes. Kamonde, mbere ya tũkinyĩte ha kĩhiko, hena kĩũria ũrenda kũria? Niĩ ndĩrenda ha kĩhiko. Hau nĩ mũrateng'era mũno. Mwatenyera mũno. Hau nĩ mũrenda gũteng'era mũno. Nĩ ngwendaga tũrike ho kũu. Ha kĩhiko. How was the journey? Ah, the journey was challenging niĩ tondũ ndainire ndĩ very young, but I would say, ah, okay, I was 21 at that 21, time. eh? Ndirĩ ũndũ ndoĩ ũhoro wa wĩini k, but I remember niĩ ona the reason why nyendete kũheana my journey ya wĩini nĩ tondũ ndeĩraga kũnyitwo guoko nĩ mũndũ rĩ nĩkuo gwa bata mũno, but God made sure nĩ ndathiĩ studio ndĩ wika nĩgetha menye wĩini, menye ngarama na ruo. Ti atĩ ona ngina kiugo original nĩ ũrĩa ndĩ sawa, ndirĩ sawa tondũ nginya mbia ndirĩ. Ndakora producer ndamwĩra niĩ he rũtha nyine nĩ ngoka kũrĩha mbia cioneka. Na do you know 6 months later nĩguo ndonire mbia cia rwĩmbo rũu. Producer rĩu mahũa mahũa Etagwo Dede Dede Records. Gĩtonga Dede Records no hũrĩte rwĩmbo rũu rwa kiugo original. Rwaikarire studio mĩeri 6. Arabu rĩu nĩ ndaiguaga ngona atĩrĩrĩ, haya gĩthomo nĩ kĩamba kĩarema. Rĩu ndirĩ na ndirĩ nginya wĩra. Kĩrarema nĩ thĩna eh? Nĩ gũtirĩ na chance. No niĩ ndarĩ mũini mũno nginya ndĩ gĩcagi. Ndirikana kwĩ ndĩ gavana okĩte itũra. Ngĩrwo thondeke karwĩmbo nĩgetha present harĩa mbere. Rĩu nĩ kabogo. Ngĩrũgamio harĩa jukwaa-inĩ nyine atĩ ndahota kuonwo. Mana ndionire. Oi manderutĩte rwĩmbo mangĩina. Kaba kabogo, kaba kabogo, kaba kabogo. Kaba kabogo. Rĩu reke thĩrĩrĩkie rwĩmbo reke nyine. No gũtirĩ ũndũ no Ngai no mwega nĩoĩ ũrĩa gũgathiĩ. Ona ngĩina ngiuga atĩ githe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Ngai nĩoĩ. Warĩ wũira eh? Ĩĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa anduraga nĩamenyaga. Rĩcho ngũgũtwara thabarĩ yakwa niĩ nawe nĩgetha ũmenye na ũnjĩhoke. Ndũkanehoke mũndũ. Nĩguo. Agĩcoka agĩgũtũmĩra nyoks. Ĩĩ. Yes. Njia nĩ tũgeithie nĩguo gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũke kĩhiko-inĩ. Direct. Ndamũgeithia njĩtagwo Gian Ndung'u. Ndĩ mũini. Na ũmũthĩ ngũrehete Rachel. Rachel eh? Yes. Rachel is your wife. No wife. mũthĩ ngwendaga nĩwe warie biũ. Ona nĩwe ũkwaria maingĩ. Ona mũthĩ ngwendaga nona nginya maũndũ macio rĩu ma kĩhiko na kĩ ũmũthĩ rĩu nĩwe ndĩrenda arie rĩu. Ona we wĩiguĩre ho. Rĩu njiguire ho rĩu. Karĩ ũira. Rĩu ũmũthĩ nĩwe ũmũthĩ ndĩramũthikĩrĩria rĩu ona niĩ rĩu hana ta inyuĩ. Auge maitho-inĩ. Ĩni. Ahingũre ngoro. Atwĩre aiguaga atĩa. Ndamũtextirie mbere aiguire atĩa. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ. Agĩtextwo nĩ Gian. No watextirie ũngĩ rĩa mbere? Tũkũmenya. Who found who? Yes. Atĩrĩrĩ Rachel nĩ waina. Yes. Nĩ wa album nĩ yathiĩ wega. Nĩ yathiĩ wega. Kĩhiko gĩgũkĩra ha? Gĩgũka rĩu o hau wĩini-inĩ. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩkĩaga kũmenya andũ na ndũngĩgĩikara oro ũguo. Rĩu nĩũgũgĩkora nĩ wanjia kũgĩa mũndũ fan ũrathikĩrĩria rwĩmbo. Rĩu hau nĩho no initially njuge atĩrĩrĩ niĩ ndoĩ Gian mbere wĩini-inĩ tondũ ainĩte mbere yakwa. Ainĩte mbere yakwa. Na aina mbere yakwa ĩ nĩ ndathikagĩrĩria rwĩmbo rwake rwĩtagwo Mũrigiti. Mũrigiti tũinĩre wĩ haha tũririkanie. Mũrigiti wa ngoro yakwa wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ihwererekeire na harĩ we ndingĩconoka. So waiguaga ũguo ũkaigua atĩa? Reke ngwĩre. Aca wakarĩndĩ horera we. Wakarĩndĩ. Wararaga haha na gathimũ. Rwĩmbo rũu. Wararaga. Okay. Rwĩmbo rũu rĩ, we Kamonde horera. Rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwandathimaga mũno rĩu ndĩ gĩcagi. No ti mũini eh? Nĩ okay Gian nĩainĩte, niĩ ndiainĩte. So rwĩmbo rwake nĩ rwandathimaga no ndirakũheni ndarũiguaga kwene tondũ ithuĩ tũtirĩ redio, tũtirĩ TV. Na tũtirĩ nginya thitima koguo rĩu no njiguire kwene rũhũrĩtwo redio-inĩ ũguo. Ndarũigua nima ngathiĩ ngathikĩrĩria. No rĩu ndahotire kũgĩa thimũ rĩ ngĩingĩra ngĩrũcaria. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ta menya mũndũ ũyũ tondũ nĩ andathimaga nĩ wega kũhe mũndũ mahũa make e muoyo. Niĩ ngĩkiuga reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rwake nĩ rũnjaragĩria nĩ rũhunjagĩria mũno. Rĩu ngĩkĩmũ text. Ũkĩmũcaria wamũcaririe ha? Facebook. Na ndahĩtagia spelling. Niĩ ndirĩ ndaigua rĩtwa ta rĩu rĩthaka ũguo ma. Gian. Ndiaiguĩte rĩtwa ndaigua rĩtwa Gian. Rĩu ndathiaga ngahĩtia spelling tondũ nginya nditakĩrĩũĩ. Ngĩmũcaria nginya ngĩmuona, ngĩmũ inbox, ngĩmwĩra, "Hi my brother, your song is such a blessing to me." Eh. Rĩu nginyanagia na hau hangĩ rĩ. Ah, reke ciume nene tondũ mwene Ihũa, mũheani wa ihũa, mũheani wa mahũa. Mũthikĩrĩria, Rachel Ngigĩ nĩwe wandĩkĩire GN message na akĩandĩka message ya mbere amwĩtire "my brother", no thaa ici me haha amwĩtaga "my husband" kana "my darling". Kana the Tũracokereria father to our children. Our children. Hallelujah. Ah. Amen. Hallelujah. Atĩ waiguaga akĩina atĩa? Tahutia, tahutia, Rachel. Ta rũini ũrĩa wainaga. Mũrigiti wa ngoro yakwa, wĩkagĩra ngoro ĩno thayũ hĩndĩ ĩrĩa ĩhwererekeire, no harĩ we ndingĩconoka. Oh, mimi Mungu wangu leo. Ah, nĩ 6:00. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 FM. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa 6:00. Ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte thirikari nĩ ĩkũrĩkia tabarĩra ciothe iria irakwamĩte. Atongoria aya maugĩte mararĩ na gĩikaro na President William Ruto na maretĩkanĩria kũrĩkia tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, arĩ hamwe na waki wa barabara ya kuma Rainbow Ruiru gũthiĩ Gĩkumarĩ Gatong'ora yumĩrĩre Kamakis. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Makĩarĩria mũingĩ mwena wa Gĩkumari Ruiru kanitha-inĩ wa Indi, ambunge a icigo cia Kiambu matongoretio nĩ Simon Kĩng'ara wa Ruiru na Alice Ng'ang'a wa Thika taũni maugĩte thirikari nene ĩna mũbango wa kũrĩkia tabarĩra citiganĩte ta waki wa mabarabara matũũra-inĩ ma Kiambu, makiuga waki wa barabara ya Rainbow gũthiĩ nginya Kamakis ũrorete kwambĩrĩria. Muthenya wa ira nĩ tũrarĩ na president na ndĩrenda kũmwĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrenda kũrora barabara citũ tiga barabara cia gũkũ. Toka na ndũmĩrĩri ya kuga by the time we are done with the Kumari people, mũgũkorwo nywe na nĩ wamenya nywe yoka yũkaga na ma yoka yũkaga na thiti. Gũkũ ndirĩ ndakinya, nginyĩte harĩa ithe ndimũrie nginya Kamakis hau ndarĩa kanyama hau ngahũndũka. Ndirĩ ndakinya gũkũ, nĩ mũthenya wa mbere. Mũcokerie mheshimiwa ngatho tondũ nake ũguo mũraiguaga atĩ ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũcio wa bara maraugaga atĩ amba ũhingĩrie, amba ũhingĩrie wa Kahangara. Rĩu tũriugaga amba ũrore Kĩng'ara rĩu nĩwe mwĩhĩre. Oho nĩ mahunjĩtie bata wa ũrũmwe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩenda aikari a gĩtarũ gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu mũndũ akwĩre ume mwatũ ũrĩa wĩna njũkĩ ũthiĩ kũrĩa ũtarĩ kĩndũ, twambe tũthũ tondũ nĩ twathũkũmire, tiguo? Ithuĩ nĩ ithuĩ twekĩrire njũkĩ na itingĩthondeka ũkĩ, nake mũndũ ũngĩ etwĩre tweherere ũkĩ ũtigwo ũkĩrĩo nĩ andũ angĩ. Loitoktok nĩ tũtirĩ kuo, nginya ona rũraya tũtirĩ kuo. Ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Masabit, Masabit, ndĩramaka mũno ndĩrakora Gĩkũyũ rĩ nĩkĩo kĩrendia nyeni kũu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ andũ mangĩona ũru bũrũri ũyũ ũngĩgĩa na gĩthĩna nĩ Gĩkũyũ. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kuoya mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha gũgatua matua ma bata hĩndĩ ya ithurano nene ciũkĩte. Please tafadhalini, Gen Z akiwa mnataka kunifanya niwe governor, please can you register to be a voter? Please, that is the only thing you can help me with. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia namba nini ya aikia a kura mũbango-inĩ wa wĩyandĩkithia ũrĩa wambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ. Mbeũ njĩthĩ no marathingatwo maiyũkie mweke ũyũ na moe mĩtĩ. Nĩ rĩtana rĩ ikundi cia mũingĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, mbeũ njĩthĩ magĩtaarwo ũyũ noguo mweke wa kũmahotithia kũnyita itemi matua-inĩ ma bata bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Patrice Mbili ũratarĩria. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kuona mbeũ njĩthĩ onao nĩ maranyita itemi na njĩra nene thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete kĩa mwaka wa 2027. Rĩu ikundi cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ciĩyumĩrĩtie na kũria na kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mũno rika rĩa Gen Z kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kwĩyumĩria kwa ũingĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2027 na ningĩ gũgathura atongoria arĩa magĩrĩire na mekũmatungata na njĩra ĩkũraine. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Mũkuo. Ũũ nĩguo mweke ũrĩa tũhetwo nĩ IEBC tũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũhe kura. Okorwo president ndarutĩte wĩra thĩinĩ MP nginya women rep, okorwo governor, senator na MC matirutĩire andũ a Nyandarua wĩra waku, nĩyo silaha yaku ĩrĩa ũngĩhota kũhũthĩra ũhetwo nĩ katiba ya Kenya, wĩkĩre atongoria na wĩingate atongoria arĩa mataruta wĩra. Njĩtagwo Lydia Wambui. Airĩtu aitũ, anake aitũ marahũke, ihinda nĩ ikinyu rĩa kuoya kura. Nĩ mũkoretwo mũkĩresist maũndũ maingĩ na njĩra ya mayũ manyu thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo na kũ express marakara manyu. No rekei ndĩmwĩre, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru na kuoya kura. Ũndũ ũyũ ũreyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ rika mũno rĩa Gen Z matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ monekete me mũhari wa mbere kũrũnga thirikari na atongoria athure thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũtungata na njĩra kinyi kũrĩ mũingĩ. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩra na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mutare Inooro FM. Haiya wakimani nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka ũguo ĩ, ndauga njũke tu nyue gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigwo atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Ĩni. Aya a Karitha Tea Estate. Nĩwamenya. Kenjĩke ũguo ĩ, kenyine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu. Wakĩmani ona ndũgatinde ũkĩmaka, kua na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Bengi ya Equity Bank mahinda maya nĩ ĩrarũmbũiya andũ othe kuma mũrĩmi mũnini, mũrĩmi wa gatagatĩ-inĩ na mũrĩmi ũrĩa ũngĩtwo mũrĩmi mũnene. To ũguo tu, ona mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩrĩra maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ makoretwo marũmbũĩtio nĩ bengi ya Equity Bank. Ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũheo motaro ma ũrĩmi, ũheo ngombo cia gũkorwo ũkĩgacĩrithia ũrĩmi, ona to ũguo tu wamũkĩre marĩhi maku na One Equity Till tarĩki 29 mweri wa 9 nginya tarĩki 4 mweri wa 10. Bengi ya Equity Bank nĩ magakorwo monanio-inĩ ma ũrĩmi kũrĩa ASK Jamhuri Show macerere ũmenye ũrĩa ũngĩteithĩka wĩ ta mũrĩmi mũnini kana mũrĩmi mũnene. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ĩkonyore aria hai ndũkamuonanie tigana nake ndũreka gũkũ ndoka kũrora athĩni ũrĩa maraikara gũkũ. Nĩ tiketi nĩ tiketi 70 cia shows. You guys are cast. Tiketi Mumesirifis, mumesirifi, mumesirifisika. Kamũrĩra kuhe 2,000 ũhũre wa Karende makobi. Ndũkĩrehe, ndũkinyie ithatũ ndĩmũrage. Ũmũmũrage modern furniture. Ihũria ithano ndĩkanie nake. Rĩu ndĩrenda wa Karende ndĩrenda rĩrĩ. Twarĩkia igongona rĩa Gĩkonyore experience. Rĩu ngũgũrĩre mĩkũgi rĩu. Ya leather. Ũrĩthithi na gawe. I want to torture you. Ndoka kuona Jian. Ndaigua Jian megũkũna Lecho. Jian megũkũna Lecho. Na Lecho ena rwĩmbo rwerũ rwa plan A. Ena plan A. Rĩu ndĩrenda rĩu plan A, rĩu plan A yarema rĩ, ngorwo plan B. We. Nĩgetha rĩu tondũ nĩngakorwo na mbeca rĩ, Eh. ndĩmũ-support. Rwĩmbo rũrũ rwĩna message Rĩu njega ũmenye mũno. Jian nĩ plan A. Arĩ na Jian. Rĩu ena andũ akĩenda Plan aremwo B. nĩ plan A. Rĩu Jian atuĩke mũiru wakwa. Ũgũkorwo single mother wa ũrĩa. Ndũrĩ na ngeithi cia Ndĩndĩ? Ndĩna ngeithi cia Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro tũrarĩ nake kũrĩa gwĩtagwo KICC. Tũrarĩ KICC. KICC. Ngai. KICC tũrathiĩ kũu ũguo tũrarangana na ndĩramũhe ma advice. Nĩ ndĩronire. Ũrĩa rĩu angĩcenjia Murang'a County. So mataro master wa Ndĩndĩ ni nani? Nikamdala, nikamtalatala hivyo. Ndĩramũtaa maũndũ mothe. Na Ndĩndĩ reke ngĩkwĩre. Hey. Na nĩwamenya rĩu county nĩ yambia gũcenjia. Ta rĩu already thĩinĩ wa Ndĩndĩ gĩkĩ fund, Rũracio fund already andũ nĩ mambĩtie kũ apply. Ndĩna marũracio 8 andũ nĩ mambĩtie kũ book. Ĩĩ. Mada funding. Mada funding. Ta rĩu ndĩna mũndũ wĩtagwo Kezia Semfelink. Nĩ okĩte aka apply. Rũracio rwa kũracĩrwo nĩ mũthuri wake. Ĩĩ rĩu akegũra. Rĩu wĩra wake wĩra waku ũrĩkoragwo Rĩu niĩ ndĩ Shylock. mũndũ aremwo. Rĩu ngamũtaha mũtumia. Ngamũtaha mũtumia. Ũrathithina nĩkĩ? Nĩ kũigua thithi. Rĩu rĩ no kũhĩtũkĩra ngũkĩte kũgeithia Lecho Thank you. na Jian ngĩmeraga igongona nĩ rĩa Saturday. Stanley's Haven thaa 11 gates open na nĩ wega andũ mamenye kũingĩra nĩ 1,000 na VIP 1,500. Rũbarabara ciothe cirũrũnganĩte ciũkĩte kũndũ kũ? Murang'a. Murang'a County. Tũgathiĩ tene Sunday rũcinĩ tene. Saturday. Ngotero ũndũ wa gwĩka. Ngotero ũndũ wa gwĩka. Ndĩna BMBC. Ũkacwĩke mbia. Aca mũnene. Sawa nĩ ũgagĩũka tu. Niĩ ngakoma Murang'a Friday. Eh? Rumu. Nĩ sawa sawa nĩ ũka. Rĩu ndoka ndĩrenda kũgũrĩra ũmũthĩ Jian na mũndũ wake ranji. Oh. Ndũkĩmahe mbia? Ndigũkĩmahe karĩ inyuĩ ndĩrahe. Ndũkĩmane. Ranji yao nĩ yakwa. Manengere thaa ici. Aya kĩmenderiei. Angĩkorwo nĩ mwendagia. Ngĩrĩhe. Ĩ tũtigũkĩrĩa haha nja. Thiĩ reke twarie na Lecho witũ. Kũrenda andũ sober. Andũ mena this. Mena hakiri. Jeff ahana atĩa? Jeff wĩ sawa? Ndĩ mũndungĩre. Aca. Ndikamũhũrĩre. Ithuĩ twĩna Lecho na Jian we icia. Sawa. Nĩũkwendaga kũmũndungĩra? Ngwendaga kũmũhũrĩra. Ndũgĩthiĩ ũke kĩndũ thaa 6 na ndagĩka 50. Ndigũcoka gũkũ. Ndathiĩ Murang'a. Kĩo ũragĩtũtica ndũgĩthiĩ basi. But you can do without. You cannot do without me. I can do without you. Kĩũrĩre Jeff ndagĩka ĩmwe. Ũrĩtũticaga na Jeff? Yeni. Atĩ we cannot do? You cannot do without me. Rĩu ũrarĩria ũ nginya Jeff? But you can do? I can do without. Nginya mũthikĩrĩria. Cannot? I can, she can, she or she cannot do without me. But you can do without. I can do without him. Mũthikĩrĩria. Nginya mũthikĩrĩria. Nginya Jeff. Ĩĩ nginya Jeff. Yeah. Ĩĩ. Ndoka haha ithe mũthikĩrĩria ndonaga na kanua. Hau atũmaga nginya rĩu redio ĩkonwo. Onake nĩkĩ areka. Nĩ Jeff ũroria ũguo. Itarakĩmaka. Kuma manda itarakĩenda mawĩra maya ma gĩko. Nĩũĩ nĩ Jeff? Nĩ njũĩ nĩ Jeff na gũkũ ndigoka. Jeff. Ũraga kuoya thimũ nĩkĩ? Mũcemanio ũcio nĩ wa bata gũkĩra wĩra ũrĩa ngũhete ma. Eh. Jeff nĩ ũĩ thaa ici niĩ ndĩ na mbeca ta we. Ha, niĩ Jeff niĩ ti ũrĩa mũthakaga na ni thaa ici. Niĩ ndimakaga. Ndĩ on air. Ũraiguo nĩ Kenyans. Eh, aha. Eh, ni ndoka kũmũsupport. Ceceni at least for the time being. Eh, wauma mũcemanio ũcio rĩ. Gũkũ ndũkanacoke ũinũke direct. Gĩcagi wanjĩrire nĩkũ? Bas, rĩu ũthiĩ Thamanda. Eh. Kaĩ cirathira? Sawa Jeff, nĩ ndakũgũrĩra ticket. Woka wone ũrĩa ngatonga maitho-inĩ maku. Saturday. Oh, my enemies. Sawa. Thank you, Jeff. Nĩ mona ndiramakio nĩ mũnene. Have you seen it? Jeff ũrarĩria ũguo. Eh. Nĩ nginya ya guoko. Arecho ndũrĩa story tiga uma icia toka. Uma. Arecho nĩ wamaka. He ndamaka. He he. Na nĩ ciringi igĩrĩ aragũrĩirwo tiketi 70 nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Icio andũ marĩria ũguo. Nĩcio icio. He. Na no ũkore nĩ cia mũico anyua mũthĩ. Nĩatũnengere Recho witũ ndagĩka 30. Ndagĩka ici 30 rĩ. Tũrĩkie nake mena GN. Niĩ ndingĩenda mbeca iratũma hane ũguo. Nĩ mwamaka inyuĩ? Twamaka. Gũthiaga ũguo. Anakuanga hivyo. Hi o atie gũkĩte kũmũ-support. Atĩ kuona andũ arĩa mena thĩna ũrĩa. Gĩkonyore. Eh eh. Toka kuona thĩni. No tũrarutĩra arĩa angĩ wĩra. Atĩ atwĩra aciari aitũ kĩndũ mangĩtũtigĩra nĩkĩ? No kĩrumi. Atĩ mwena gũkũ no atigĩre Ciana ciana. ciake inoro. Atĩ no ithuĩ a mama aitũ no mĩkonyo matigĩtie ya gũthũa. Ikonyore ni mbaya. Rachel ndĩrenda tũthiĩ nawe ta ndagĩka 10 ũguo. Yes. Ndagĩka ici 10 tũkwaria about marriage. Tondũ ihiko nĩ irarema andũ aingĩ. Nĩguo. Na andũ aingĩ makauga marriage does not work. Na andũ aingĩ makauga they were not meant for marriage. Yes. But you're young, mũrĩ andũ anini mũno mĩaka mĩaka. Yeah. Na nĩ muonanĩtie kĩhiko no kĩrute wĩra. Nĩguo. Nĩ wandĩkĩra Gianni message. Yeah. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ndamwandĩkĩra nake nĩ arichire back akĩ ni text na tũkĩambia kwaria na tũgĩkorwo na ithuerĩ rĩ tũrĩ aini so ũndũ ũcio nĩ watũteithirie mũno gũkorwo twĩ very close. Tũgĩtuĩka arata twambire tũgĩtuĩka arata tũgĩcoka tũkĩona hena ũndũ ũngĩ Ngai endaga na ithuĩ tũgĩgĩathĩka. So we are here from ingiuga kuma hĩndĩ ĩyo ĩ nginya ũmũthĩ. We are now 8 years in marriage. In marriage, eh? Yes. Wow, wow. Yes. Wakorire Gianni ahana atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ stable. Ndarĩ stable. No, I have watched his growth. Wow. I have seen his growth and I thank God for that. Tondũ hĩndĩ ĩyo life was not okay. But even now when things are fine, we are still okay. Wow. Yeah, the only thing I would say is that prayer is what keeps people together. Mahoya. As much as mũrahoya mwĩ harĩa thĩ, prayer should maintain you. So it has been a journey of growth and prayer na kũmenya atĩ Ngai nĩwe ũngĩtũtwara ũrĩa arenda. So we have watched God lead us nginya harĩa tũkinyĩte. Na we thank God we have 2 kids together now. Ciana igĩrĩ, eh? Yes. Aikaraga kũ? Aikaraga Gĩthũrai. Aikaraga Gĩthũrai. Na no rĩu ũmũthĩ tikuo tũrĩ. Aikaraga handũ hahana atĩa? Hatiarĩ hega ho we. Tondũ wagarũrũka rĩ wona nyũmba yothe reke tuge. Yeah, but you see today we have a different testimony. Wow. We have a different testimony. Tondũ kuma Ngai gũtũruta ũguo gradually coming, growing together. We thank God. Date yanyu ya mbere yahanaga atĩa? Yo reke tuge ona ndĩrĩ maũndũ maingĩ. But It was very simple. I remember tũkĩrĩa keki na soda. Mwarĩ kũ? Oro. Tũgetigĩre kũrorwo ũguo arakũrora. Nĩ ndĩrona ũrĩa arandora. Twarĩ handũ hetagwo Uhuru Park. Oh. Na tũikarĩte nyeki-inĩ, kanyeki-inĩ. Wow. Yes. But it was so beautiful. Ndũrariganĩrwo nginya It ũmũthĩ. was so beautiful, yes. Kadate ka mbere. Nona maũndũ marĩa wĩkaga maimĩte ngoro-inĩ, they leave memories. Yes. Mwathire mũkĩgũra keki na soda. Na gũgĩtuĩka ũguo. Agĩkwĩra atĩa? Ũrĩa Ngai amũteithagia hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire. Agiritithanagia na Ngai. No kuma tene, one thing I celebrate him because kuma tene he's God fearing. Wow. And that is one thing atarĩ arekia. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte onake akinye harĩa akinyĩte. So it was very simple na kumanagia na hau akĩnjĩra ũrĩa arakĩigua na akĩnjũria kana no ngĩũke ngĩinage ndĩ gwake o rĩmwe. Handũ ha gũkĩinaga aciguage mĩtambo-inĩ na gũkũ bara, akĩnjũria kana rĩu no ngĩũke nyinagĩre gwake. Na niĩ ngĩathĩka, nĩ gwathĩka nĩ igai mwana witũ. Ngĩathĩka. Tondũ we waiguaga atĩa? Ketuge Ngai nĩ andeithĩtie ona niĩ. No waragĩrio. Macokio ngĩcokio macokio marĩ o ũndũ ũmwe. Hau hau. Matwaranaga. Wacokire immediately? Wakarĩndĩ. But he is a good guy. Yeah. Yes, he's a good guy. I found a lot of potential in him. Na ngĩona future nake. And of course the feedback was positive. Na Ngai agĩtũrehe hamwe. Hena karũgano Njia nĩ atũhete haha. Ehe. Hĩndĩ mwathiĩte rarirondi agoka. Nĩguo. Gwathire atĩa? Niĩ ndokĩte gũcera tondũ rĩu nĩwe waninvitire. Na ngĩũka gũcera mũthenya ũcio ndakorire ndaikarĩte wega ona hanini. No nĩ akĩni prepare. He's very honest. Nĩ ani prepare akĩnjĩra rĩu we ma. Niĩ nĩndĩrakuona ũrĩa ũhana ũhana mwana wa gĩtonga. No kũ. No kũhumbwo riri nĩ Ngai. Rĩu nĩ anjĩrĩte if nĩ possible ma. No nyende. Tafadhali ndũgetie pizza. So when I went ngĩkora he gave what he had on that day. Na tũikarĩte hau rĩ. Akũheire kĩ? Wakarĩndĩ reke tuge raini ũrathiĩ. Ti njega. Ti njega. Agĩtwĩrire. Oh, nĩ aigire. Aiaiaiaiaia. Okay. Mũthenya ũcio rĩ, reke njuge he offered what he had. Tondũ we just took something very easy. No nĩ tũĩ nĩ kwarĩ na matunda. Harĩ na matunda. Mau nĩmo marĩ maingĩ biũ. Ke tuge nĩmo mathakarĩtie metha. Achabuĩte metha na matunda. But rĩu tũikarĩte hau, I didn't know he was going through something also. Tondũ he was in a very bad financial state. Na mũthenya ũcio by the way nĩguo okaga kũhingĩrwo nyũmba. Rĩu naniĩ kairĩtu ga gĩcagi nĩ ndathũkũmĩte hanini. Na ngagĩsave kĩndũ kĩnini. So that is what I used kũmũ support at that time. Mwaiguire? Tũikarĩte ũguo tũkĩaria nĩ ũndũ wa gũbanga rũciũ. Nake ũkĩigua mũrango. Tũkĩigua mũndũ oka. Koko. Na nĩ kũ demand ara demand. Kumwo ahinge. So icio nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcerera Njiani? Yes, yes. So there was nothing I could have done. Ngĩkiuga atĩ na tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie hĩndĩ ĩyo na niĩ ndarĩ na kĩndũ 3700. It was all I had. Ngĩkiuga I offered that. Radirondi endaga kĩ? Enda rent. Ya mbeca cigana? Ya 3000. Ũkĩnengera na ciothe? Ngũgĩka atĩa niĩ mwana wa Ngai? Kamonde. Wow, that's nice. Kaba mũngĩkagwo duplicate tũkũrute tũingĩ tũkũrute copy. Photocopy. Anake. Jian. Makorona. We Kamonde wĩkĩirwo atĩa? Niĩ? We warĩhirwo kĩ? Tiga kwĩtwo thenge. Reke njuge nĩ angorire njikarĩte wega tondũ ndohaga ndirica na mũcibi. Ndĩarĩ gĩcũhĩ. Ndahingaga ndirica na mũcibi. Ani we handũ ha wohe mũcibi wahinga wohaga ndirica. Ndohaga ndirica na mũcibi. Wa Maathai wĩho warĩ wa letha. Letha biũ ona nĩwe wokire agĩte. So I think state ĩrĩa ndarĩ rĩ, ona ũguo arauga atĩ ndachabuĩte metha, ndachabuĩte thĩ tondũ nĩ twaigĩte thĩ. Oh, mũtiarĩ na metha. Mũtiarĩ na metha. Arenda kuonania ũrĩa ndarĩ ndaikarĩte wega. Angĩma ũrĩa ndarĩ na ini rĩũru mũno, no arora ũguo nĩetĩkĩrire. And I was so happy. Ngĩcokeria Ngai ngatho. Tondũ kũrĩhĩrwo nyũmba mũthenya wa mbere nĩ mũirĩtu na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ngirima. Warĩ na ngiri, eh? Ĩĩ, na ndakombete brother yakwa ma. Na nĩyo agũra matunda. Na nĩyo ndathire ngĩtharĩkĩra matunda kũmuonithia how I'm a gentleman. Ngĩgũra matunda ma 300. Kũmũraga na vitamini. Gũtirĩ itunda atarĩire. Ndakwĩra Rĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Okĩte namo mangĩ itakĩmoĩ. Ndaũkumania na vitamini. Mangĩ matunda ona ndimoĩ. Mangĩ ona tũtiarĩire, mangĩ ona tũtiarĩire. Ngĩmwĩra itomoko. Aha, Ngai. Gũtirĩ kĩndũ itagũrire. Nĩgetha one how this man is capable. Yes. O rĩrĩ tũrĩte rĩ, tiguo rĩu twakĩiguire. No rĩu nake rĩ arigirwo atĩrĩrĩ, nĩ ekuga atĩ nĩ landlord tondũ nake nĩ arigirwo. Nĩ njũĩ ngoro-inĩ yake nĩ arigirwo. Ai. Kauma mũndũ wake. Ĩĩ, kauma na mũgeni mũndũ ũngĩ ũgwetereire. Eciragia nĩ madam ĩngĩ Ĩĩ, eciragia hai. Rĩu akĩnjũra ngĩmwĩra aca. Nĩwona ũrĩa mũndũ ahingũra kamũrango hani. Ũguo ũgaruta mũtwe nja. Ũgathinga mwena ũyũ ũngĩ wothe na mwĩrĩ ũguo. Rĩu ndaragia na landlord e thĩiniĩ. No rĩu ndarona nũ. Ũrĩa landlord atĩa? Ndakĩmwĩra rĩu reke nyingĩre, reke ngũrutĩre mbia. Nĩguo ndamwĩrire. Ndakĩona nĩ angire biũ. Rĩu ndenda gũikaria madam ndĩmwĩre rĩu rĩ, nĩguo ndatwambe tume hanini. Rĩu nyũmba nayo ti itũ. Wanyita? Rĩu kumbe nake rĩ, Ngai nĩ amũharĩirie. Wow. Ndarĩ na kĩndũ. Na nĩwe wanengerire mbeca icio. Rĩu ndera landlord reke nyingĩre ngũrutĩre mbeca. Ekũrũgama hau nja. Hĩndĩ ĩyo mũrango githĩ ti wa mbaũ wĩna tũmarima. Ndacũthia ũguo no ndĩramuona arũgamĩte o hau. Rĩu ngĩũka ngĩtuĩka honest ngĩmwĩra. Nĩ gũthũku. Na rĩrĩa ndamwĩrire ndera Rachel maũndũ macio mothe akĩnjĩra na mbia na tiwe waigaga kwanja aheaga nganti yake ige. Tondũ nĩonaga nĩ ekũhũthĩra 3,000 gũceracera na 3,000. 3,000 gũceracera nacio. Ciĩkaga tarĩ mbia nyingĩ wĩ gĩcagi reke ngwĩre. Ona wona ngiuga njigĩrwo rĩ, itakĩũĩ nĩ kũrĩ bengi. Ndioĩ. Niĩ ndarĩ by the way ndĩ gĩcagi Ngai, Ngai nĩwe wandeithirie ndoka Nairobi ngĩũhĩga. Ndĩ gĩcagi reke ngwĩre, ndaikaraga life ĩngĩ ndĩarĩ njega ona hanini. Ndĩarĩ njega. So nginya mbia ndaneaga tata njigĩre. Niĩ ndonaga nĩ ngũrĩa icio ciothe. Ikĩrĩ nyingĩ mũno 3,000. We nĩ ũrathaka na 3,000 gĩcagi. Nĩ ta 3,000 thaa ici. Icio kĩrĩ mbia nyingĩ Ta biũ. 3,000 thaa ici. Rĩu ũkĩhũra thimũ igĩtũmwo. Ĩĩ, tata akĩndũmĩra ngĩkĩmũnengera. Yes. Kĩhiko gĩkoretwo kĩhana atĩa? It has been good. One thing I love being honest. You know, ona ũndũ ũrĩa nyendeire Gian mũno nĩ atĩrĩrĩ, akoragwo e mũndũ very honest. Wow. So he has taught me the ũndũ ũcio wa gũkoragwo wĩ honest. Kwaria. With me, marriage has been so beautiful. Na nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona andũ arĩa angĩ gũkũ nja mara advocate atĩ kĩhiko ti kĩega. So kĩhiko tondũ nĩ Ngai wombire rĩ, no ũcio ũrauga ti kĩega rĩ, nĩ product ya kĩhiko. Tondũ ona agĩciarwo rĩ, ithe ndaciarwo nĩ mami na baba. So marriage is good. It's beautiful and it's ordained by God. So I advocate for marriage. Na Ngai no ũteithagia andũ magaka mũciĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ũrĩa wĩakagĩra mũciĩ na meciria make rĩ, arutaga wĩra wa tũhũ. No ũrĩa wĩraga Ngai amũhe ũũgĩ, Ngai nĩ amũteithagia. So it's been 8 years, beautiful 8 years, we thank God. And we are still growing together, trusting in God for more growth and of course a beautiful experience because ũguo nĩguo Ngai endete. Na nĩwe wombire kĩhiko we mwene. Kĩhiko nĩ institution ya Ngai. Nĩkĩo arora mũthuri ona ena ihoru, akĩona nĩ wega amũmbĩre mũtumia. Rĩu mũndũ wothe ũngiuma na kũu njanjie campaign atĩ marriages kwĩna ga slogan, yes good, ũguo nĩguo marauga gũkũ nja. I think njĩra ĩyo ti njega, na mũndũ wothe ũrauga ũguo rĩ, nĩ kuonania aronania ndahete Ngai gĩtĩo. Yes. Tondũ Ngai nĩwe wombire kĩhiko. Yes. Wow. Nũ ũrakaraga na ihenya mwĩna Gian? Aha. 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 Kumbe ũũ nĩguo mũgũbangĩte. Nũ ũrakaraga na ihenya mwĩna Gian? Mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrakaraga na ihenya. So nĩ Gian. Ũconfess. Mũndũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrakara na ihenya tondũ ũguo nĩguo mbĩtwo. Koguo niĩ hakũhiũkĩrwo nĩ hiũkagĩrwo na ihenya. No nĩ ngĩroraga nĩ ha ndĩrahiũkĩrwo na nũ na nũ ũcio ndĩrahiũkĩrwo kũrĩ we. Tondũ ingĩkĩhiũkĩrwo mbere ya mami na baba, ingĩhiũkĩrwo mbere ya ingĩkĩhiũkĩrwo mbere yake nĩ hotaga kũhorera na ihenya. Yes. No ugaga sorry na ihenya. We both do. Oh. Yes, we both do. Nĩ tũroraga na ihenya. Tondũ hena ũndũ ũngĩrakara ningĩ, warakara na ihenya rĩ ũkamba ũgacomoka. Tondũ ũguo nĩguo niĩ njũĩ na nĩguo mostly njĩkaga. Ingĩona ndarakara hau na ihenya, nyambaga ngoima. Ngahũra rapu 3 ũguo 4 5 ngacoka ngĩcoka rĩ madamu ahorerire tene, na niĩ nĩhorerire tene, tũkerana pole rĩu. Mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩ wakarĩndĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe rĩ no nginya makong'oranie. Kairĩtu gaka ti gaitũ, tiga bamĩrĩ itũ, ti tũtirĩ a rũrĩrĩ rũmwe, tũtirĩ itũra rĩmwe, so no nginya tũgakong'orana tondũ nĩ gũcemania twacemanirie. And the good thing is that kĩhiko-inĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya your partner. Ũkamenya he handũ ingĩkinya ũndũ ũcio aribũke, na hena handũ ingĩkinya koguo ndigakinyage. Koguo ndarora ũyũ ngona rĩu rĩ nĩ akinya haha nĩ hegũthũka, ndamũkinyia haha nĩ hegũthũka. So andũ nĩ mekwenda mambe mathomane. Yes, na kĩu nĩkĩo gĩtũtũrĩtie. Love language ya Rachel nĩ ĩrĩkũ? Ũyũ maũndũ maingĩ. Ũyũ maũndũ maingĩ. By the way, Rachel ti ũmũrehere gifts. Ti wa iheo. Rachel ona nĩ egũtinda nyũmba the whole day. Wiki ng'ima no atinde nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna mũtirĩ na thĩna. Aca, we mũige wega na thayũ. Peace. Peace peke yake. Wamũiga tu na thayũ. Na one atĩ wokĩra rũcinĩ nĩ ũrahoya. Oh. Ona nĩ ũrokĩra rũcinĩ ũkahoya. Na ũgathoma Bibilia. Because that is the first thing we always do in the morning. Ũtarĩ ũroya thimũ yaku atĩ anga ũrenda kũingĩra TikTok na andũ. First you pray. Na ũthome Bibilia. Wow. Rĩu mũigĩte ũguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda. Yes. Rachel, love language ya Gian nĩ ĩrĩkũ? Okay. Gian rĩ, hey my goodness. He has a lot. Okay. My Lord. No bini ĩrĩa ũiguaga. Okay, Gian nĩ mũndũ nĩendete rĩrĩ ũgatĩa what he love. Wow. And ndũngĩcenjia principles ciake. For instance, angĩkorwo this is what his feeling is right, ndendaga ũke ũtrige o affect. Ndiũĩ nĩ ndĩramĩ communicate the right way. Nĩendete yani ũgĩtĩa thoughts ciake, and that is what has kept me because I believe in what he wants. So anytime any idea and I respect it, itegũtinda ngĩmwĩra you will fail kana no mũtumia athiĩ agacogera mũthuri. Yeah, I love respecting that na nĩ notĩte it's something that he treasure. Once he has a thought, if I just back it and I push it, that is ingiuga ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa endete mũno na ũrĩa ũmũkenagia mũno. When was the last time werire Gian I love you? Today, of course. Today. Yes. Today? Every day. Yes. Every day? It happens every day, yeah. Nawe Gian? Ĩni, noguo. Ũmũthĩ? Every day. Every day. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe. To gũkĩra, ũkamwĩtia cai. We nĩkĩ njĩkĩra cai? We nĩkĩ anga atĩa? Aca. By the way, Kamonde, andũ amendaga o ũguo. We mwĩre tu I love you, unakaa vizuri. Affirmation. Ucoke ũmũsupport na ũrĩa areka. Nothing else. Yes. Mũtikĩrane haha, I Kamonde love you. droĩ. Gian, twenda wĩre Rachel mistari ta ĩrĩ ũguo ya kũmũtũma aigue loved. Just kaũndũ rĩngĩ mkatie tu like 2 minutes ama 1 minute. Kũmũ appreciate mĩtambo-inĩ. Mũkĩiguaga, nĩ ndamenya mũretha mbũthĩ. Mĩtambo-inĩ. Just tell her Ihe some words. kamode. Reke tũhe kamode. I love you so much and you know that. Thank you. Na kuma rĩrĩa twacemanirie nawe, watũmire arĩa angĩ othe mahane tũhũ rĩrĩa ndakuonire rĩa mbere. Ehe, ehe. Na ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ mũthaka gũgũkĩra. Aw, ehe. Ona ingĩingĩra thimũ-inĩ ũguo kĩ na kĩ na kĩ, ona online, ona TV-inĩ, ona ici inoro marehaga kumkumbagi, ndirĩ ndona. Yes. Aha. Ndirĩ ndona mũirĩtu mũthaka ta na ona ingĩthiũrũrũka kuma kũ nginya kũ, ndikona. So I love you so much. Thank you. Rĩngĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mami wa twana twakwa tũthaka mũno, na kau kangĩ ka handsome mũno. So igũrũ wa maũndũ mothe, nĩ ngwendete mũno, na Ngai agũtũrie tũtũre nawe thĩ ĩno nginya Amen. tũkaigania. Amen. Amen. Wow. Please respond. Aha. Ina wakarĩndĩ. Yeah, wakarĩndĩ. Nginya nĩ arahinga maitho mwana. Okay. To my husband of 8 years, Gian, you know that I love you so much. I treasure you. I respect you. Na I pray to God for more years together of prosperity and breakthrough. I thank God for you. I've watched you grow, and I know God has a lot of plans in store for you. Ngai ena maũndũ maingĩ mũno agũbangĩire. Apart from that, you support me 100%. Nĩ ũnyitagĩrĩra mũno from anything I want to do. Nĩ ũhete freedom ya gwĩka ũguo. I really thank God for you because you're there for me. So God bless you. Live long with good health. Amen. Long life. Yes. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngũkũinĩra karwĩmbo. Nyinĩra. Nĩngũkũinĩra Hey, karwĩmbo. Nĩngũgatwara ehe. studio ndĩkarekondi. Yes. Karetwo ndari yakwa. Ehe. Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ngũkũinĩra karwĩmbo. Thank you. Ehe. Nĩngũkaina. Thank you. Aca, ndikũina haha. Nĩ ngũthiĩ studio. Ehe. Ngũinĩre. So ngũinĩre njeterere. karwĩmbo. Ehe. Ngũinĩre karwĩmbo kega. Nĩgetha ona kamonde, nĩgetha ona kamonde rĩu agĩka atĩrĩ arĩthiaga nako. Mbũthĩ. Ĩni Wow. mbũthĩ icio. Mbũthĩ. Yes. Fidelis. Fide. Hi wakarende. Waigua atĩa? Nĩ ona ndiũ nĩkĩ gĩatũma blush on their behalf. But Gian na Rachel rĩ, congratulations. Thank you. Tondũ mahinda maya tũraikara wakarĩndĩ na nĩ wonete ũguo rĩ, tũratũngwo nĩ ndeto cia ihiko itekũruta wĩra, especially ihiko cia andũ aya anini, cigathiĩ hanini ikaharagana, na andũ aingĩ makona ta ihiko itawakaga, like marriage does not work. But the two, this young couple, wow, nĩ matũpruvĩra atĩ marriage can work, andũ mangĩheana itĩo na mehokane na mendane. So congratulations, you are such a sweet couple. Thank you. Rĩu nĩ mwatũma mayatima wa mapenzi maigue Mambũrũrũke. But may God keep that union. Amen. Ĩĩ nĩ mwangenia mũno. Amen. In fact ngũthekaga haha ũguo ndĩ ika ngĩblashaga ndĩigua tarĩ ni ndĩrerwo, ngũigua ta ingĩ flash mũndũ ndĩmwĩre mbu tune inoro. But anyway, congratulations. Yeah. Nĩ ndĩmwendete mũno. By the way, nĩ nyendete nyĩmbo cianyu mũno, the both of Thank you. you. Thank you so So much. may God keep that union. Amen. Yes. Thank you. Thank you, Fide. Auntie Fide ri is our mother. Wow. Okay, igua ciugo ciake nginya ũraigua the motherly voice in her. Yes. Sure. Thank you so much. Thank you. Ndĩrenda kũnengera ndagĩka ta 5 ũguo nĩ ũndũ wa ministry. Yes. Na tũmenye ũrĩa ũrabanga rĩu thutha ũyũ. Okay. Lately ndĩna rwĩmbo rwerũ Yeah. rwĩtagwo Plan Plan A. A, na Plan A rwĩ YouTube yakwa Rachel Ngigĩ. Nĩ rwĩmbo Ngai araheire. I thank God nĩ tondũ wa kũhe rwĩmbo rũu. Hena gĩbungo kĩa mũico ndĩraina ngauga kũrĩa ũgeragera ĩ ũgĩũka kũndeithia, gũtirĩ ũngĩgera ĩ mayũire ciĩgwatio, nduma-inĩ ndumanu nĩ ũndeheire ũtheri, nĩ ndĩrona kũraya kũgemete biũ, kũrĩa ũgeragera ĩ ũgĩũka kũndeithia, gũtirĩ ũngĩgera ĩ mayũire ciĩgwatio, nduma-inĩ ndumanu nĩ ũndeheire ũtheri, Nĩ ndĩrona kũraya kũgemete biũ. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩ butaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩ butaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Wow. Rwĩmbo rũu Ngai araheire, nĩ ndĩreraga Ngai nĩ ndĩrenda ũndũ ũngĩ mwerũ na wĩini wakwa. I didn't just want to be a musician, but I was praying for a renewal in my ministry, nĩgetha hote kũrutĩra Ngai wĩra ũrĩa rĩu angĩenda na niĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. And I thank God nĩ araheire rwĩmbo rũu rwĩ YouTube rwĩtagwo Plan A. Na nĩ ngũkorwo ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe, nĩ ngũkorwo ngĩhe andũ skiza tune, tondũ rwĩna skiza tune. Na it has, my music journey has not been easy. I've Skiza had tune ya rwĩmbo rũu nĩ rĩrĩ, nĩguo tũtikamĩrũgĩrĩre o rĩu marathikĩrĩria rĩ. Yes. Kenda tũmacamithie. Yes. Tũmacamithie. Ngwĩtaga Plan A. Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire, maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote. Ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra, ũraringwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera. Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire, maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote. Ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra, ũraringwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩ ũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngai Ngai niĩ ngwĩtaga plani A, nĩ ũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Rwĩmbo rũrũ nĩ ruo latest rwa Rachel Ngigĩ. Na ũngĩenda kũrwĩkĩra rwĩta skiza. Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha kũhũra, ũhihinye star 811 star 488 hash. Nĩ star 811 star 488 hash. Wow. Yes. Star 811 star 488 hash. Wow. Yes. Mũthikĩria anyite hau. Tauga ũngĩenda kwamũkĩra rwĩmbo rwĩta skiza nĩ star 811 star 488 hash. Yes. Twĩna ndagĩka igĩrĩ. Ehe. Ici igĩrĩ nĩ ciaku rĩu. Ĩĩ. Wĩre mũthikĩria ũkwenda mũnyitanĩre nake atĩa, Ehe. na haha ministry tũgwĩka atĩa. Okay, nä ngå moria na gä tä o mathiä YouTube yakwa ma subscribe nä getha ndaruta rwä mbo magakorwo makä-ona. Na må ndå ona å ngä enda nginya kå njita event, nä thiaga magongona, mohiki-inä, kanitha-inä, no mwaka tå inä re Ngai na njä ra ciothe. Namba yakwa ya thimå reke ndä mahe, ä koragwo ä 0706 403 537, 0706 403 537. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe wakarindi-rĩ, niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndutaga mawĩra bado. Na ndĩ brand ambassador, na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno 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 kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Keno Town, andũ metagwo Think Real Estate. Think Real Estate. Yes, nĩ mamũgeithia mũno mwĩna Kamode. Yes, so we thank God nĩ ũndũ wa opportunity ĩyo. Ona aciari akwa reke ndĩmageithie, my dad Godfrey, my mom Rosemary, na brothers ciakwa Michael, Kevin na Alex, na twana twakwa onokorwo twĩ thukuru, Brenda and Brandy. Wow, Brenda na Yes. Brandy. Yes. Watura ministry nĩ kĩ ũreka Rachel? Thaa ici rĩ, I really honor God tondũ ndĩna ministry Ngai araheire ya gũthiaga nginya high school, ngathiĩ ngĩaragĩria Arutwo. Arutwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo. So that is what I'm currently doing, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũka andeithĩtie. Wow. Yes. 0706 403 537, 0706 403 537. Yes. Ĩyo nĩ namba ya Rachel. Yes. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nake, no ũkorwo wĩna igongona, wĩna kanitha, no wende kũmwĩta nginya mena Gian moke marĩrie andũ. Yes. Ũhoro wa kĩhiko tondũ Nĩguo. kĩhiko, marriage works. Yes, marriage Yeah, works. marriage works. Nĩ njũĩ nĩ ũkũmũnyitana na mbeo. Thank you, Rachel. Thank you. Na nĩtwatĩĩka mũno ona Gian, asante sana. Nĩ mwatũbreakĩra rekondi gũkorwo mwĩ show-inĩ ĩmwe hamwe. Kabisa. Yeah. Yeah, Yes. we are really honored and we Yes. appreciate. Thank you, thank you so much. Thank you. Mũthikĩrĩria, twauga rwĩmbo rũrũ rwa Plan A rwa Recho Ngigĩ no rwĩkĩre rwĩtaskiza thimũ-inĩ yaku, hihinya star 811 star 488 hash. Namba ya Recho nayo nĩ 0706 40 3537. Nasikia mzuri. Hey. Very nice, huh? Eh, I know. eh, eh. Eh? Aye. Eh? Ona toni ona gũkũ Wamefurahi, eh? Marauga atĩrĩrĩ, nĩ marahũra kĩrĩa Kĩhiko kĩao, eh? Ona ndakiona mũndũ wĩtagwo Wandũra arauga atĩrĩrĩ, that couple is wonderful, they love each other. Eh? Eh. Ona mũndũ wĩtagwo Panuel Wainaina arauga atĩrĩrĩ, Kikuyus are romantic. Kĩrĩa ndagĩatũma nyone the ministry in Rachel rĩ, auga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ugaga kĩhiko nĩ scam akoragwo akĩhĩtĩria Ngai, tondũ Ngai ndangiuga nĩ blessing nake mũndũ ũngĩ oke auge nĩ scam. Wow. That's a very good sermon for today. Niĩ nĩ ngũtũra njugaga ũguo. Itiguo. Ĩĩ, mũndũ ugaga kĩhiko nĩ scam akoragwo akĩhĩtĩria Ngai, tondũ Ngai ndangiuga ũũ nawe ugage ũũ, and you want people to follow your way. They deserve each other. Wow. Nĩ Mama Rose akiwa Rainbow, Ruiru. Ehe. Nitwakena muno, Gian. Yes. Beautiful marriage works. Tagwo Njoroge Trocadero wa Karĩndĩ mageithie mũno, etagwo Recho Njenga. Nĩ mwageithio nginya nĩ our boss Jeff Kuria. Twageithĩka. Ame appreciate sana, amesema thank man. Asante. We love you. Asante, asante sana. Muthikĩrĩria, tũna ndagĩka ta 12 ũguo kana 13, nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thutha wa ndagĩka ta 1 ũguo tũroka na matemo ma mohoro ma thaa 7. Gianni Dongo, Rachel Ngigi, asante sana. Gwetaga Plan A. Thank you, asante, asante sana. Thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka cigana? Ĩtigĩtie ndagĩka 11. Gũkũ nĩ Kainoro. Recho, horera horera, tũgĩtĩkĩrire kwĩna Plan A. Nĩguo tũkĩrwĩkĩrire. Ringĩtwo nĩ gĩthaa kengũire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya o nja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa wifi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikehanda thaa 7, na hamwe na maũndũ marĩa agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũrũngana magĩtetia gũcerithĩrio kwa mĩcara, nake President Ruto kuga bũrũri nĩ ũrerahĩra gũkũra rungu rwa wathani wake. Hau tũcokere rĩngĩ, President Ruto kuga bũrũri nĩ ũrerahĩra gũkũra rungu rwa wathani wake. Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu kuga thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra iria ikwamĩte. Macio na mangĩ maitũ macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda mũnyuge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Kũrĩa kwa Equity Bank. Hi. Hi, hi. Hi George. Ĩĩ nĩwe kwega mũno. Kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩkĩ. Okay. Na tweciria ndagũkorwo hena kaũndũ ũtagũtwĩrĩte Ĩĩ kana nginya harĩa mũkinyanĩtie kũrĩa KICC. Nĩ kũrĩa ASK show. ASK. Kũrĩa Nairobi International Trade Fair. Ah, na nĩ tũragĩkena mũno na tũgakĩra athikĩrĩria aitũ magĩthiĩ hau stand-inĩ itũ. Twĩna timu nene mũno ya gũkĩmarũmbũiya na gũkĩũria na gũkĩhota gũgĩcokia ciũria iria mũndũ enacio. Arabu nĩgetha mũndũ ona agĩcoka branch yake tũkĩhote kũmũnyita guoko wega. Na harĩ ũrĩa ũroria agũgĩũka Equity tũnyitanĩre nĩ kĩrĩ, tũrakĩmwĩra solutions iria twĩ nacio kana nĩ mathirĩ kana maũndũ maingĩ twĩkaga tondũ nĩ tũrũmbũyagia customer witũ mũno. Tũgakĩmwĩra atĩ indo iria tũkũmũhe nĩ iria tũmũthimĩte na tũkona nĩ kũmũigana wega. Na okorwo nĩ arĩa marakĩrĩma tũkona patterns cia ũrĩmi, nĩgetha tũgakĩhe mũndũ package njega ĩna kila kĩndũ. Okorwo nĩ mũrĩmi nĩ arĩ na bataraitha, ena DAP, ena CAN, ena mbeca cia kũrĩmĩra, ena mbia cia kũruta ria, tũkamũteithia kũgetha, tũkamũteithia gũgĩeterera akĩendia na akĩrĩhwo. Koguo ĩgakorwo ĩrĩ package njega mũno ya mũrĩmi. Twarora mwena wa ĩrĩa twĩtaga asset finance, macini iria mũndũ angĩgĩkorwo akĩbatara, kũrĩ ũrenda chaff cutter ya nyeki, harĩ wa ũrenda itangi rĩa maĩ, harĩ ũrenda solar system ya gwakia kana ya kũruta maĩ borehole, kana onokorwo nĩ ngari, na nĩ tũkĩrutaga wĩra na kambuni ici cia ngari akina Toyota, Isuzu, Scania, na tũgagĩkorwo twĩna package njega ya gũkĩhe customer witũ. Okorwo nĩ mbeca cia wĩra cia mũgũnda, cia biacara, tũgagĩkorwo twĩna mbia irateithia customer witũ agakĩhota kũrĩha mĩcara, akahota kũrĩha thitima, akahota kũrĩha maĩ, akahota kũgũra ndithũrũ kana maguta kana betũrũ ya gũtũmĩra kũrĩa wĩra-inĩ. Koguo ĩgakorwo nĩ package njega ĩrahota gũgĩtwarana na mabataro ma customer witũ. Arabu ũrĩa tũgũkiugĩte hau kabere nĩ atĩ ona marĩhi maya maratwarana na ũrĩa ũrĩmi ũkĩhana na ũrĩa kĩmera gĩgĩkoragwo kĩhana. Na arĩa marakĩruta biacara cia nja, nĩ gũkĩrĩ mũndũ wĩkaga ĩrĩa twĩtaga cross border trade, biacara ya bũrũri tũrigainie kana ya nakũu nja, onao tũgakorwo no tũramaramata wega na product cia gũgĩka gũkĩendia indo kũrĩa nja. Onokorwo nĩ arĩa marakĩgũra indo na kũu nja, tũgakĩmateithĩrĩria kũgũra, magakĩgũra through bengi nĩgetha mũndũ ndagagĩtunywo indo ciake na kũrĩa. Koguo arĩa mena contracts cia gũ supply, rĩngĩ harĩ wendagia ngũkũ, nĩ harĩ wendagia okorwo nĩ mbũri kana ng'ondu na kũu nja, okorwo nĩ Saudi Arabia nĩ harĩ ma exportaga na kũu nja, tũgakĩhota kũmateithia maũndũ-inĩ macio ma gũgĩkũria biacara. Arabu na ha bata mũno nĩ harĩa tũkugĩte ha insurance, tondũ nĩ tũrĩ na insurance ya crop insurance. Rĩngĩ nĩ kwarire mũno kana nĩ gwakiura mũno kana mũmera nĩ ũkĩrwarire, tũkoragwo na insurance ya gũgĩteithĩrĩria maũndũ macio. Twoka kwa mahiũ, ona mahiũ twĩna insurance. Mũrĩmi nĩ akũhota kũ-insure ng'ombe yake ya iria, akũhota kũ-insure ngũkũ ciake kana ngũrwe ciake nĩ ũndũ wa mĩrimũ kana gũkĩiywo. Koguo tũgakorwo nĩ tũrateithĩrĩria mũrĩmi na maũndũ maya mangĩcoka kũrehe thĩna thutha-inĩ. Aya, twacoka twarora kĩndũ tũgũkiuga atĩ ka mũndũ no nginya agĩũke branch kana no ateithĩkĩre harĩa arĩ rĩ. Aha. Tugire thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte mĩtambo-inĩ mũno. Ĩĩ. Kwĩna maũndũ mũndũ angĩhota gũgĩkĩra onokorwo nĩ thimũ-inĩ. Aha. Aingĩra harĩa Equitel nĩ akũhota gwĩkĩrĩra application kana agĩtũmĩre raini itũ ya Equity ya Equitel. Ĩĩ. Na ũrĩa ũkĩrĩ na computer ona nĩ agũgĩthiĩ harĩa website itũ. Aha. Okorwo nĩ arĩa tũkĩrĩ macinani kwĩna Equity agents na makĩrĩ aingĩ na nĩ marakĩhota gũ support customer witũ. Aha. Na ha bata mũno nĩ atĩ wĩra ũyũ wothe o mũndũ branch yake nĩ njũĩ he mũndũ ũmũnyitaga guoko. Ĩĩ. Nĩgetha angĩkorwo ena kaũndũ agakĩhota kuona mũndũ ũrĩa ũgũkĩmũnyita guoko wega. Ĩĩ. Na arĩa makĩraihĩrĩria kidogo no tũkĩrĩ namba itũ ya bengi. Ĩrĩa ya 0763 000 000. Ĩĩ. Na ĩyo nayo ĩgakĩhota gũgĩkorwo nĩ ĩragĩtũma customer witũ tũkĩmũrũmbũiye na ihenya. Na tũkĩmũramate wega nĩgetha biacara yake ndĩgagĩcoke na thutha. Ĩĩ. Koguo ũrĩa tũrateithia mũrĩmi tũtirenda gũteithia mũndũ na njĩra ĩmwe. Aha. Tũrenda kũrora biacara ĩyo wega nĩgetha tũgagĩteithia kuma mũico nginya mũico ũrĩa ũngĩ. Thank you. Asante sana. Asante sana. Ĩĩ, nĩ Na wega mũno. Na nĩ watarĩria na njĩra ndaihu na njega wega. Ĩĩ. Bata nĩ atĩ mũndũ ũtananyita kanya mũno ahũre 0763 000 000. Ĩĩ. Thank you mũno George. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Twagomanio nĩ nyene ona rũciũ no mũthenya. Nĩ wega mũno. Na no tũke kũrĩa ASK. Ĩĩ, Tũtaũkĩrwo nĩ mawega ma Equity Bank. Ĩĩ, twĩ hau tũmwetereire mũno. Ndĩ mũmemba kũu Ĩĩ, na nĩ karibu sana. njũĩ nĩ bengi njega. Ĩĩ, nĩ wega mũno. Thank you, thank you so much and God bless you and a beautiful afternoon. Mũthenya mwega. Asante sana. Wakĩigua ũhoro wa Equity eh? Ndaigua. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akĩingĩra haha nĩ ũndũ wa kũihũria kĩroho. Kũrikĩria. Kũrikĩria kĩroho. Ĩĩ, nĩ kũrikĩria. Kĩokorwo. Kĩokorwo. Kĩokorwo kĩihũria kĩroho reke ũkorwo. Matherio ciake iranyita coti wega. Yeah. Akĩgweta nginya mĩnyuge. Wĩkĩhanda mũnyuge. Sasa. Ah, gũtirĩ na ũru. Karibu sana. Good to see you. Kwarwo atĩa mũthuri mũrata? Kwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na kwarwo atĩa Mrs. Mrs. Him. Rachel. Kwarwo atĩa? Ĩĩ, andiĩ na ũru. Ĩni. Ĩni, na rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha na mwagĩtũtwara wega thank you mũno. Thank you. Makĩria. Na actually and particularly ndoka kũrikĩria kĩroho, it is very important to be sober always. Ithe tiguo? Yes, yes, yes. Yes, nĩ ndiakwĩrire? Ĩĩ, ndĩranjĩrire. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ ndiakwĩrire? Ĩni. Be sober in the Lord. Be sober in the Lord. Always be sober. Wake up, be sober, even in spirit. Na ndũkora. Hallelujah. Airĩtu mwatũrĩra mwathani mũrĩthia na mũtinoge. Amen. Na mũtigetukanagĩrwo. See you tomorrow. Kũmbũka na And mathagu I ta am ndege. sober. Ĩni. Naona twara no ũrombũka. I am sober. Twara no ũcoba. Yes, twara no ũcoba. Very sober. Thank you, nĩ ndatiga ndarĩha. Oh, rajia? Iria. Oh, iria.